maishani mwangu. Usiku kucha uko nami, njiani kwangu waniongoza, watawala mawazo yangu. Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe Baba, wakuinuliwa? Ni nani kama wewe? Ninakupenda. Ni nani kama wewe? Sema ni nani? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Ulifufua hata wafu, ukaimarisha misingi ya wenye haki. Ni nani kama wewe dadie? Unatupenda, unauisha upya imani yetu, unatenda wema wako. Sijaona kama wewe Baba, ninakupenda. Ni nani? Nani kama wewe? Sema ni nani? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Ni nani? Nani kama wewe? Sema ni nani? Nakuinua Mungu Unainua wangu nani? leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Kama wewe Bwana, Hakuna mwingine kama wewe.
umemkimbilia jioni ya leo ndio posa ukapate kuaibika. Because he's a faithful God and he's together with us here. He's just looking for people who will worship him in truth and spirit. In the name of Jesus. Hallelujah. We give you glory and honor, Jesus. We give you glory and honor, King of Kings. Hallelujah. You are great. You are great. So faithful. Your power is above all the powers. Only you alone, King of Kings. You deserve to be worshipped. Only you alone, my God. You deserve to be praised. Only you alone, Master Jesus. You are highly lifted on high. You are highly lifted on high. You are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. You are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. As we worship, as we praise, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are high. You are highly lifted on high, King of Kings. Highly lifted on high. Say you are highly lifted on high. Jesus, you are highly lifted on high. You are highly lifted on high. Oh Jesus. Oh, lift your voice on high and tell him you are highly lifted on high. Hey. Jesus, you are highly lifted on high. King of Kings. Because you are unforgettable. Hey. Tell him our healer, you are highly lifted on high. Hey. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus. Once again, tell him you are highly lifted on high. Lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus. Lift your hands on high and tell him you are highly lifted on high. Hey. Jesus, Jesus, you are highly lifted on high. you are highly lifted up. Jesus, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you. It's all about you. Tell you it's all about you, Jesus. It's all about you. Even for us to be, it's all about him. It's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you, Daddy. It's all about you, Abba Father. It's all about you, Yahweh. It's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you. Lift your voice and tell him it's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you. Our healer, our provider. It's all about you. It's all about you. It's all about you. It's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you. Tell him it's all about you. Hey, It's all about you. one more time, tell him Jesus. It's all about you. it's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you. Tell him it's all about you. It's all about you. One more time. It's all about you. Tell him it's all about you, our healer. It's all Tell him it's all about about you. Jesus. Just lift your It's all voice about you. and tell him it's all about you. Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you. One more time, lift your voice on high and tell him it's all about you. Yes. Jesus. It's all about you. Hallelujah. Jesus. It's all about It's all you. about you, Jesus. It's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you.
Baba, tunakuabudu, tunakushukuru asubuhi hii na jioni hii. Wewe ni Mungu mwema, mwenye utukufu, mwenye baraka. Umetuwezesha tukafika mahali tumefika, maana wewe ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine ambaye anaweza kufananishwa na wewe. Utukufu wote ni wako, neema zote ni zako, baraka zote ni zako. Mungu, kwa kinywa chako dunia iliumbika. Kwa kinywa chako Baba, mbingu iliumbika. Kwa kinywa chako binadamu, miti, milima na kila kitu kiliumbika. Hata sasa tunasema it is all about you. It is all about your grace. It is all about your power. It's all about your authority. It is all about your favor. It's all about your grace that we are here, Father, to glorify you, to honor you, to worship you, Father. We are here just to worship you. Tumekuja Baba tukuabudu tu, sio kwa sababu ya kitu chochote umetufanyia, bali kwa sababu wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na ukaumba dunia. Tunaunganika pamoja na makerubi na maserubi, hata malaika wote na mwanao Yesu Kristo akiwa katika mkono wako wa kulia. Tunasujudu mbele zako Baba, kuungama dhambi zetu, kuungama matendo yetu maovu. Tunasarenda kwako Mungu wangu. Tunapatiana ibada hii ya siku ya leo mikononi, ukatuweze kutuongoza, utushike mkono tu, utuelekeze, utufaulishe Jehova, tuweze kukuabudu. Sio kwa raha, sio kwa starehe, lakini tumekuja hapa tukuabudu. Tumekuja hapa tuseme wewe ni Mungu. Tumekuja kuseme hapa wewe ni Jehova Nisi. Tumekuja hapa kusema wewe ni Jehova Rafa. Tumekuja Baba kusema wewe ni Jehova Eloi, El Shaddai. Wewe ni Mungu aliyeumba kila kitu. Vitu viumbe vyote vinakutegemea. Viumbe vyote vimekuinamia Jehova wangu. Viumbe vyote vinakulilia. Mungu wangu, tumekuja, nimekuja mbele zako licha ya kuwa sifai. Mimi si chombo tu dhaifu. Ninakuomba Baba, utushike tu mkono, tunyite guoko Ngai, tuigwirere Baba, turekere tumehia maitu, tunyite guoko Ngai, utwerekerie mwerekera-ine mwega, turute moko-ine maing'ang'i, turute moko-ine Baba mandu aria manyariranaga, maindo ire ciukaga kunyina andu Ngai. Turaguthaitha Jehova, utuigirire turore na ritho riaku ria tha, utuorote na kiara giaku kia wendo Ngai, tuikare twi wega-ine waku, hinya-ine waku na uramati-ine waku Baba, ututongorie no tuigwire tha, tunyite uguo tuguthie tugikugocaga tugikurahaga Ngai. Ndukareke tubace, ndukareke tugione roho wa kunyarirana kana wa kumenana kana wa kuihurirwo ni maundu matarigireire Jehova. Indi tuikare haha Baba tugikugocaga tukirahaga wega waku, turugame thiini wa makinya-ine maku na wendo-ine waku, tuikare moko-ine maku tondu uri tha na uri wendo munene muno Baba. Tuhe hinya wa guthii na mbere na gukuinira, gukugoca ona gukwenda muno makiria. Ndahoya macio njoe Ngai ati ni ugutuhingiria, ni ugutwathana, ni ugututongoria thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya. Nataka kumwalika wewe mtazamaji mahali popote ulipo duniani, wherever you are, popote ulipo duniani. Naona wengi kutoka UK, kutoka Doha, kutoka Amerika, Australia, wote wameingia kwenye mitandao. Sambasa kwa watu wengi sana. Just share, subscribe kwenye YouTube. Tuko CTV Kenya, tuko live YouTube, na pia tuko live band wa inaitwa Facebook. Tuko live, we are live there. Yani tuwe live. No live ni kugati, ni kugatu live. Tuwe muoyo kuo. Bwana Yesu asifiwe sana. And welcome. Invite then wa Twitter CTV_Kenya. We are also live. Then wa Instagram CTV Kenya. We are live. Yani ni kuria ukwenda. Kuria kuigwa ni urenda ni kurathie uthie kuo. Na usasi tabata gweta gusasi ke. Nigetwe keu. Ate nigetwe keu. Oh, tikinya mukendo na haja. Uhinye ate gakengere ke hauri. Ugeke guo tonyi. Wageka guo tonyi ni wa sasi what? Sasi uguo murauga. Uguo marauga ni gusasi. Githoko gike giokire na me. Tutiathomete muno ni kiria ni Ngai gutwenda. Twina Hese the MC. Twina Rutha. Eta kwate Ruthu. Kirash. Ni Kirash kana Ni Kirash kiria gia ngari. Na bado. Eni tuikare turi andu arathime na twina andu guku na twina kurino. Niguo.
twina andu na ki na Korino riu ri ndika ni andu mekwambiriria kana ni Akorino mekwambiriria no reke twambiririe na andu twambie kwamba kuina nigetha Akorino mamenye uri andu mekaga atia mainaga niguo uguo nigetha tucoke tuingire gwa crash nigetha utuonie nawe uri Akorino mekaga atia nigetha tumenye kana tugutuika Akorino kana ithure tugutuika andu ni agoco tukwamba gutambura aria mekuo nigutambura kwina andu maingirire metikirire kuingira maingirire na ni wega tumatambura nigetha mahote gushare maingirire ku maingirire Facebook Facebook ni CTV Kenya itikira gushare sharing is caring tukamba gutambura Semi Musembi hallelujah arauga tuned march together daughters of Zion Reverend Wilson Maina wa OTC thank you sana mutungateri itikira gushare mutambo kuna Rusi Muthama she is watching niturakena niwe Reverend William agacoka ho akaiga hallelujah na mwari wa Wairimu neingira John Maina wa Mwangi itikira gushare mutambo ucio na wetikira gushare nigetha uguo rarathimwo turathime ona mundu ungi wi hau eni ona mutambo-ini ucio wa Twitter niguonete ni nyuma haria mutambo-ini ni ndona Jacinta wa kuma Doha ni tuona Kamore kuma Iraq noi Ruth ni umenyaga Iraq ni go bururi uriku thiini wa Biblia uria wari na haro acha thiini wa Biblia wetagwo atia Iraq thiini wa Biblia ni go wetagwo Babyloni mwathani witu agoco ni ndiro yau ekanyambe gukinyiria ngeithi kwi Reverend William Maina wa OTC ni tondu no ngie bara arauga atiriri ngeithiria mutungateri wa ruingi muno ndikekwire no Maina twakorogo nake riri hau OTC he mukawa wari hau Kianda niho twathia kuria mandathi mauma gaciringi 5 na cai na riu ni twagaga riu twathia tugetanirira ta andu 5 nigetha tuhothanie tugure mandathi no igo mandathi mana matinangio tucoke tuhoye thubu wa bosho tugathubaniria niguo twetaga surua badasi surua ni mumete kunene ndugetekira mutungateri guturekia ni tondu no waigua wina your colleague twakigua kuria mumete etekira gucia no ngiwe hau haya hena James Memia ni my brother ekuria Qatar arauga watching na ni turakena mena mwendwa wake etagwo Susan riu Qatar ri ni andu makorogwo kuka ni Akorino murie we kuria ni andu makorogwo kuka ni Akorino tucokerie ni agutwira kana ni kwina andu na Akorino William arauga nema uhoro ucio ni wa ma koguo ni ahura muhuri uhoro ucio ratwira na hau niho arutire people yake na noho ndarutire people yake cia twendageria thubu haya hallelujah kwe ungiwoka Jane Muriuki watching karibu sana my Bishop Jacob Wamoya Bishop watching thank you sana my Bishop yes kwena Julius Waboi araiga hi niko tune sana mpaka kigoco iishe thank you muno rathimo ni Ngai no amwira negera thira aiga nginya ithaa rira taria turitirihira ithaa koguo ndarakoma thank you muno rathimo muno kwena Rosemary Kamau araiga blessed and favored ucio etagwo anti wa UK wow hallelujah handu hetagwo North London njamwona kiria mukimo thank you muno thank you muno auntie etekera gucia mitambo hallelujah nigetha uguo we warathimwo ni worship iyo riu tuthie na mbere na kigoco uria we ukurathima ni tondu gutiri kindu kingi ungihota kuhe Ngai tiga kigoco ni tondu undu umwe Ngai aremirwo ni gwika no kwigoca nikio akumbire nake nyumba tumugocage na arauga atiriri we ungi akumugoca ndari na hathara tondu ni egutuma miti na nyoni cia riera-ini imuinagire na ni kuhianite uguo ni ciambitie kumuina ni tondu na mahiga oh yes ugikira betri radio nigetha ine koguo ndari na hathara ona mwangathia ri no ina ona woka guku nunite ri no ina ona makuona uguo makona wi muru no ina
Hallelujah. Itikira gucia mitambo. Ruth. Yes. Ndenda gucoka haria nini ndi haria gicicio-ini. Okay. Nini ndirarora maundu macio mothe uguo macio urathoma nini ndira control. We kuria studio B. Ndenda gucokeria mutambo. Okay. Mwambe muringithie igiri cia githwairi. Mwambe tukambe kuingira gikuyu-ini. Niguo. Twambe tugeta tukiingira gikuyu-ini. Mukuru mucanga mugindi yani ginya he muiritu mokite ndikani mutumia kana ni muiritu mukurinu. Mwana nake akigoco hingo ĩngĩ ndikani akinyite mamututi ajaga arugaga ukana karuga na reina yani ena energy niguo ndacina tawe no iruwe ni njitikiritwo ni ngima tugwitikiria muroreri wakwa thie na mbere na gucia na uthie na mbere na gucia mutambo na ututumire SMS utwire ukinyite ha utwire uratuonera turi uriku uri mwena uriku wa Kenya ama diaspora itikira gutwikira hinya ni tondu riria we hau ni uratwikira hinya na ni uratuonia tutire aika ni ndona Nyambu ni aratwitira Sari Maina watching from Githurai. Salimia my husband Maina ni wagaithio ni mutumia waku John Maina aratwira haleluya. Koguo itikira gukara ugishare mutambo ugitwira hario ri itikira tu gutwira hario ri na utume SMS na namba ito ya SMS ni 0722 23 9555 0722 23 9555 itikira tu gutwira hario ri tugithina mbere na kugoca Ngai tukwambiririo ni mchungaji Ann itikira gututwara mbere ya Ngai na kigoco tucokerere na twina muhunjia uria ugutwira iguru rirauga atia ni tondu ithuĩ tuguthakira mwena wa kigoco ni tondu twititwo ni kigoco na kehe mutungatiri uka gutwira iguru riratwendera njira ihana atia. Karibu sana mchungaji. Mara tena na mimi pia narudisha shukrani kwa ajili ya nafasi hii, wote ambao wako pamoja nasi, wote ambao wamekubali tukapata kubarikiwa pamoja na wakaribisha mara tena. Mkachukue nafasi hii tunapopokea sehemu yetu, na nyinyi kila mmoja mahali alipo akapokea sehemu yake kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Sir Edwin, naomba unipe rege hapo. Edwin, tunataka rege hapo sasa ndio tuchezee Bwana. Haya, kila mtu mikono juu, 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 mikono juu. Nasema mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono iko wapi? Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how powerful is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how
jina lako litukuzwe. Mungu we, Mungu Baba, jina lako litukuzwe. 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 Sema Mungu Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how powerful is your name. Oh Lord, my God, how powerful is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Mungu Baba, wewe ulifufua. Mungu Baba, mwanzo mwema ni wewe Daddy. Mungu Baba, ninakupenda moyoni mwangu. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Sema Baba, hey Baba, hey, jina lako litukuzwe. Mungu Baba, Baba, jina lako litukuzwe. haya twende namna hii. Hey, juu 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 juu. Hey, how excellent is your name, our Father. How powerful it is. Jina lako litukuzwe. Juu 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 juu. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. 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 Mungu Baba, mwanzo mwema ni wewe Yawe. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. ulifufua Lazaro, ukafufua kijakazi. He Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. uliponya wenye ukoma. Mungu mwema, ulitenda yote. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. ulipasua bahari ya Shama, ukatuliza hata mawimbi. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Mungu Baba, jina lako litukuzwe.
unabadilisha, unafungua. Mungu mwema twakuhitaji, tunapotafuta pata yawe. Mungu mwema ni wewe yawe. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent. Tell him one more time, our Lord. Oh Lord, Hey, my God, hey, how excellent is your name. he's excellent. Hey, Oh Lord, yes. my God, how excellent. Once more time, tell him how excellent he is. Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, Choo, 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 choo. my God, how excellent. Tell him how powerful he is. Oh Lord, Hey, hey, my God, hey, hey, how excellent hey, is your hey. name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Tell him he's excellent. Once more time. My God, how excellent is your name. Once more time. Oh Lord, Hey. my God, how excellent. Once more time. Tell him how excellent he Oh is. Lord, Hey, my hey, God, hey, how hey, excellent hey, is hey, your name. Oh Lord, my God, how excellent. Once more time. Tell him how excellent he is. Oh Lord, my God, Choo, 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 how choo, choo. excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent. One more time. Tell him how excellent he is. Oh Lord, Hey, my God, hey, hey, how excellent is hey, your name. hey, Oh Lord, hey, my God, hey, how excellent. one more time. How powerful he is. Hey, lift your voice. Tell him how excellent he is. Lift your voice. One more time. Lift your voice again and tell him how excellent he is. Yeah, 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 yeah. Hey, Jesus, you are called. Once more time. Once more time. Hey, hey. Tell him how excellent he is in your life. Yes. Lift your voice one more time and tell him. Hey, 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 hey. Lift your voice and tell him he's excellent. Once more time, tell him how excellent he is. Once more time. Hey, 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 hey. Nĩ kwega gũkũ. Nĩ thengio mwĩroreri. Mwĩroreri wa CTV. Nĩ tũkenete nĩwe. We wĩtĩkĩrie wĩikara hau. Nĩ twagoca Mwathani. How excellent. How excellent is thy name. Nĩ njũĩ nĩ woria kana nĩ wagoca Ngai ũkĩmwĩraga how excellent. Nĩ wega nĩ arĩa metĩkĩrĩte gũkorwo me mũtambo-inĩ na andũ aingĩ nĩ marakũria Heze. Na nĩoka Heze ndarĩ kũndũ athiĩte na Heze ndarĩ kũndũ arathiĩ na Heze nĩ harĩa aimaga thabarĩ na nĩ mũnogu. Na tondũ wĩra ũyũ tũtingĩkĩmũrekereria akuage na aguo rĩ, akĩnjĩra ndĩmũrũgamĩrĩre. Koguo Heze ekuo. We ũroria Heze na andũ aingĩ nĩ makũrĩtie. Julius wa Wambui aroria atĩrĩrĩ, kwani leo MC Heze wapi huko? Ako wapi huko? Julius ũyũ Heze haha nĩ kũnoga mũnogu na John araiga nimesalimika. Ekũgeithĩtio nĩ mũtumia wake akageithĩka na
mwari wa Wairimu nĩ tũrakena nĩwe na raiga oh yes nĩ akwone kĩgoco kĩu ĩtĩkĩra mwari wa Wairimu share. Sharing is caring. Araiga hata kukiwa na shida jina lako litukuzwe. Ona kwena thina ritwa ria ithe witu rikiatia rigocwo. Uyu senior Tony nioka ni Tony Abedi mugeithie arauga atire tuned. Asante geithĩria group iyo yothe niguo twageithĩka muno Tony uyu Ruce Muthama raiga wow yes kuhopu Ruce we haria ni wagatha Ngai tukigatha Ngai niguo na etekera sharing is caring agikorwo we ni warathimwo ri twitekere mundu ucio ngi arathimwo hallelujah kwi message cikirite kuu hezi tigo Jacob Wamweya my bishop neraga nduna mutambũrane mitambo-ini mutungatĩri wakwa kuu nĩkuo ndoheire kĩremba ũcio nĩwe wanjohire kĩremba ũcio nĩwe wa kanitha-inĩ kuu nokuo ndagĩire ubabu na ũcio nowe ũhiũkĩirie twana twakwa koguo nĩ ndĩragũtambũra wĩ wa bata mũno nĩ tondũ ũhoro ũrĩa ndĩnaguo gĩtina-inĩ nĩwe my bishop ĩtĩkĩra gũcia my bishop tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩ arata aingĩ na nĩ njũĩ nĩ warathimwo reke ucio nge arathimwo na ngociria mena Reverend Maina wa OTC na tondu haria ndoka ndimukue niguka ngirораgira na niguiguaga mukimugweta muno na riu tondu message ici cio ni ifutanite ngociria me handu hamwe ni aratakwa muno Reverend Maina wa OTC na mundu gwitwo Bishop Wamweya ni aratakwa muno na ndoka ngimerораgira na nindakena muno ni tondu wa show ya umuthi na riu ndikire thiini wa mitambo ni ndona no maigukijuragia merene riu ari othe mekuragia heze nioka na eguku niguo John Maina arauga atiriri tondu ni wega gutuma ni tondu ni we betikira kuoya wandika tutiroya undu ucio tari kawaida arauga atiriri Salimia Felistas Shiko my sister in law Felistas Shiko no wageithio muno ni John Maina na ni arakena etekera gucia John Maina ni ngiamurika ni brother yake kana ni kandera mwenda arauga atire ni my sister in law andu ni mendaga gutariria koguo ni kumaanisha hikitie sister yake kuri andu monaga mundu TV-ini makamwendera hau na no wega mugikinya ucio niguo mubango wa Ngai mundu agie mundu ri Felista maundu maku Jehova no amarorere haha ni oyo Julius arauga atiriri mimi nimegojea kigosho ya Akolino sana na leo nichezewe unyite na guoko and feel nikiwa home sana. Hallelujah. Iyo ni request wetia na ni iguthakwo kana ni tukugoca Ngai na rwimbo ruu niguo ni ndugetekere gucia nigetha Julius etekera gucia nigetha murataguo aigue oguo we urenda kuigua niguo turi na eroreri ingi muno na amwe mandu ma ngeithi kure ndatinda na ni tondu twatinda na mundu gwitwo Apostle Ibu Akayore na ni njui nake akiri mitambo-ini ri ingi agiturugamirira mwena uria ungi wa Kameme na uhoro ucio ni mwega ni turi na andu ingi muno wa Musa wa Ngai mundu gwitwo Jose ekuria mwiki othe ni ndiramenya me mitambo-ini ni manjira wakinya onokorwo wi munogu muno tuma kunene muno Ruth kunene piyo na manjira wona wakinya ungiaga gutugeithia no tuhitirie muno na riu mwamukire ngeithi na riu ni tondu tuoka nigetha tugoce na ni njui andu ane magocete korwo wanjitikiria tumahe rutha mathi mahuruke timu iyo ingiingire na tondu rona my producer hara gwitwo Wambui ndiamenya kana ni gacai atanyuite mathi manyue gacai nigetha tondu matukanite andu na Akolino mabe maigire Akolino ni tondu aikorwo cwe uratongoria ni Mukolino ri githĩ tuyaga tukiamba tugitambũre Mukolino ucio na nĩ mambĩrĩire maingira mitambo-ini kana woni waku kuonaga atia noguo reke tutambũre aya tondu tutikwenda message ici wone tarĩ kawaida gukorwo ugitunyita mukono kana gutuonia ati twi hamwe niguo Honorable Bogwa Kinyanjui arauga following agacoka kaiga blessings Nancy arauga atiri haha agakena na ndukariganirwo Nancy kuri ari ndari guku kundu kunene muno ndari guku kundu riu gukwira Nancy ni murata wakwa muno na ni umwe witu unyitirire cwino muno kuria kundu gwitagwo Nancy tondu ndiramenya wi mitambo-ini na no wi murata tandirikania tondu ndirariganirwo
ndiramenya no wagwito kuri account ya Naikuru not kwari tha ici mwena uyu wa ngari cithia na guku na ndugamite hana nze to ndiramenya wi mitambo-ini undirikani getha ndambure itura riu wega ni atwire atwire Nancy kuri uri John arauga atiriri heze thuti yo is smart arenda ndimuhe kana arenda kunjia ndicime kuri andu maugaga na gikoro auga ni ucomment comment tondu wi mukuri nuri wathima na thamiri ya roho mutheru ri auga uhoro-ini wa Ngai biu ni ukena akena ni kuona mundu smart asante sana nikio aiga heze thuti yo is smart ni njega ni ya kanitha na ndagiuka nayo muthi nigetha tugoce nayo guku mitambo-ini rathimwe muno mundu gwitwo John Wagura is my friend kuri itura ria Kasarani na arorathimwo muno ameni riu turenda kugoca ni tugugutambura ndagika-ini icio ingi twina Ruth Crash na timu ya worship Ngai amurathime ni tondu wa gwika wega ni turamwita thina hu muheagwo tumae tuhiu muheo tumae twega mukumira mwena uria muheo tumae twega na o timu wengi haria mwena uria itongoretio ni ndungata ya Ngai mutungatiri Gideon muingire njukua-ini nigetha tukorwo tukigoca mwena ucio ndiramenya na Shiru mwena ucio ungi akihariria ndiramenya mundu gwitwo Kimani mwena ucio muingire nigetha tugoca mwathani na undu ucio ni gukorwo wi mwega nake mundu gwitwo Edwin atuthondekere mitambo wega pio ni tondu mwena ucio ndiramenya Edwin ni urugamiriire mwena ucio na nurageithio ni Nancy Kimu bado mundu gwitwo Edwin mwena uria wa video Nancy ni akugeithia koguo riu ni wega tuingire mitambo-ini wega na we waingira mitambo-ini wamera meke atia mashare sharing is caring sharing kuna giko ni kuga atia ugicira mundu ungi ni uramujari ni tondu kiria uraigua ri he handu muini wa rwimbo raigire rwimbo ni kihoti ungikiruina wega no rukiringe ciama niguo koguo we aiko ni ukwenda gukuringirwo ciama ri niguo ucio wita murata waku ri ndwitikire nake aringirwo kiama ini asante sana muhuri wa kinanda naomba utest kinanda ama iko chonjo haya ni rwimbo rwainirwo DJ hutia kinanda riu ni tondu tuoka kugoca mwathani goja DJ goja guku ni gwa CTV Kenya na ndukariganirwo Ruth ni turi na kambuni ya bata muno itagwo The Synagogue andu acio mathondekaga ite magaguthondekera kabati ria njega na ni maturugamiriire guku wona andu guku gutherete oguo wona twire smart ugo na studio itu ithega ni The Synagogue tutingirigana no kumatambura ni tondu ni amwaitu aria marugamite na ithwi ungibatara gitanda kiega ungibatara kabati njega The Synagogue interior gutire kungi ungimiona otiga guku twathie kugoca na ndiramenya ni tuna ndungata ya Ngai mundu gwitwo Pastor Gideon ndio maiki echonjo sawa nimero ni miega pia ithe ndakimenya hara ndagitinda ndatinda ngigoca koguo riu ni ndiramenya uhoro ucio ni mwega ni turi na timu ingi haha thutha na ndenda twanjiriria hari uguo twigwete ihenya ni tondu twahota kwaga kuigweta ringi nigetha tuingire kigoco-ini nake muhuri witu wake nanda akorwe haririria njitagwo uyu ni Shiro Kamau uyu ni Joshua ucio ni Joshua munengere mike norore kamera iria Bitbule Sala Murege Itago Jose Kim Paul Kuria kana Osama Paul Kuria ukahoha Hosama utire mukuri wetagwo Hosama we no muhaka huthira maiki iria ne aneo huthire no ukahaha usionie wetagwo Paul Kuria kana Osama Paul Kuria kana Osama bin Laden bin Kuria muragani bin Kuria ne kuga atia muru wa Kuria yes we smart ndungata ya Ngai thank you ta iyo ngwihoka ni yaku ni yakwa wina mane yaku ti yako yena eno ni yakwa wonderful guko ni gwa CTV Kenya na nikio toka nigetha tugoce turi na Osama bin Kuria oya maiki Osama bin Kurias yes Kurias bin Kuria geithia mundu umwe geithie my sister haria etagwo Magi tumite nake gwitu ageithike muno nurahitia my sister Magi tumite nake gwitu my sister urona kamera iria umenya muthikiriria nera urena nona my sister Magi tumite nake gwitu
muthikiriria my sister magitumite nake gwitu kiu ni kiuria kia muthenya wa umuthi muthira kana Osama bin Laden ni arathie wega twende DJ kuria shika kinanda vizuri Israeli makinya Jordan
twende. Nekoronia. Ukone kwa CTV. Hata leo ndotanganja. Nikio tokire tumuose ne tondo gutiri undoge. Ukone kwa sawa daru. Wapi makofi ya Anita. Mia Wambui. Wana sumu gajia muno. Etigani vendora, etigani
kũgocwo Ngai wakwa nĩ wendwo nĩ agĩrĩire kũgocwo Ndua nĩ maya Yesu nua nĩ makubwa Ndua nĩ maya ushindi nua nĩ makubwa Ndua nĩ maya wokovu nua nĩ makubwa Ndua nĩ maya Yesu nua nĩ makubwa Yesu nua nĩ makubwa Ndua nĩ maya ushindi nua nĩ makubwa Yesu nua nĩ makubwa Baja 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 ni Yesu Baja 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 ni Yesu Ijabe etari oika todo ne jaba Baja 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 ni Yesu Ijaba tu mwinere todo ne jaba Baja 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 ni Yesu Ijaba tu murogere todo ne jaba Baja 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 ni Yesu Ijaba tu muoze todo ne jaba Baja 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 ni Yesu Kireria kireria ni ukare hogoro Kireria kireria ni ukare hogoro Kireria moduri ni ukare hogoro Kireria kireria ni ukare hogoro Kireria mwanake ni ukare hogoro Kireria kireria ni ukare hogoro Kireria mwiretu ni ukare hogoro Kireria kireria ni ukare hogoro Netoka inaga matine Netoka inaga matine Netoka inaga matine Netoka inaga matine Netoka inaga atea matine Netoka inaga matine Abwana raika matine Abwana raika matine Netoka roga matine Netoka roga matine Netoka roga apia matine Netoka roga matine Abwana raika matine Abwana raika matine Netoka sera matine Netoka kena matine Netoka sera apia matine
katika jana na mambo wa Ngai tuende dekoronea Okay.
Wonderful, wonderful, wonderful. Asante sana. Huku ni wa CTV Kenya. Kuria tukurehagira kigoco imwe kwemwe kumania na mucio uyu wa utugino tana wa nyimbo. Na riu tu yaha ni tondu wa we uritwo ni hinya. We wi hau muci na ni uratwirorera. Mwathani arokurathima ni tondu ino ndingituika TV njega utangituika shabiki witu. Nikio tu haha Ruth Crash. Ndirenda we maikio ni tondu umuthi ni wirutire biu ni tondu ndiramenya ni kuri na ndu ingi muno matumite SMS na ndu acio tungiaga kumatambura no mone turi andu oru muno githio horo acio ti mwega nigetha na waya mathie manyue mairi nigetha tuthome SMS ri ndenda mathie magirie thithino macoke manyue tumai na timu ingi iharia itari ya haleria
itari yahariria nao maingira mitambo-ini haha nigetha riri na tuone uria megututwarithia ndagika cigana ona nigetha mutungatiri akorwo ehaririria ndirenda magithii uguo kunywa mai nawe ukorwo watuthomera ndumiriri cigana ona cia andu aria me mitambo-ini githĩ tiguo ĩni thi muigirie thithino mwiroreri wa CTV thank you muno ni tondu we waikara we wetikira kwa kunoga ni tondu ni ndona ni mutumite message nyingi muno mwari wa Wairimu nduri uratutiga thank you muno na tugire sharing is caring etikira go share etikira gweta ucio ngitwitire taru ndirango akiga arauga ngeithĩria Ruthu na Shiro Barbara Mary na DJ turi mitambo-ini gutire gukoma Kayole turi hamwe nginya che hallelujah thank you muno ndirango na etikira gucia etikira gutwetera mundu ucio ngi nigetha turathimwo twi hamwe niguo twina favored Kama araiga tuned sana from Murang'a na itwa Kama ngeithĩria murata wakwa muno etagwo shi akoragwo guku na shi ni ageithĩka ni etikira aikaraga mwena wa thutha etagwo na githungu backbencher Okay. no shi aikaraga andu aingi ni moragia niki kiritumaga hithe na hau ndendete kuoneka muno twina mundu ungi wetagwo Simon and Kamau na tugithia na mbere umenye mundu ucio wageithio eno thoni tariki 7 mweri wa mugwanja ena uthoni haria hetagwo Limuru ni agathie kugurwo ni wega oguo ikumoka guku ri neoneire mundu mitambo-ini guku gutiri theru wow ni wega oguo na ni wega muno ni tukenaga muno riria muiretu eguturia uthingu niguo etekera we muiroreri guku kwina tuiretu tuturitie uthingu no igwa ta rucini onete mundu ndakwira na ni njui onete mundu muthingu take hatiri undu ungi koguo we wi hau niguo etekera nawe ona watuma SMS tugagutambura hatiri undu ungi na haha Ngai no eke kiundu Ngai no wai undu no eyonanie no eyonere he muini wa rwimbo oinaga atiriri ihinda o riothe ri niguo Ngai no eke undu Ngai no agaruranie biacara-ini yaku erehe kiundu tu no agarure muturire waku witire aragitwo mugarura tondu ni aragarura na agetwo muoneri ndakwira arakiona ire Ibrahimu ndurume kihinga-ini ĩni na ndukariganirwo Maina wa UTC arauga ario mitambo-ini Huruma ahorithie mitambo yothe kuria Huruma nigetha atuthikiririe thank you muno Reverend Maina wa UTC ni tuigua tutikite niguo na ni tukwendete muno makiria niguo twina Esther Ng'ang'a araiga attuned ndakwira Juri Sam Rosemary Kamau ni umuonete ni ndimuonete ni ahiuka mitambo-ini na ndaumaga mitambo-ini ucio niguo augaga ati nie hindi ria muri horie mitambo niguo kana nyone riu ndiramuona inyui true noguo nyigira ngeti-ini arauga ati ekirite mai karai-ini agaikia maguru na ti mai mahiu niguo mahehu riu ni mai mahehu maumite fridge-ini thank you muno kaire tukamami ndakwira ni tuigua tugitika niwe mundu gwitwo Ruth Kirash uyu ngane wakwanyu uno wakwanyu tondu mwagitwo undu umwe twitwo umwe Ruth Kirash Ruth Kiarie mitambo-ini mundu gwitwo Honorable Bogwa ni murata wakwa muno Honorable arauga mitambo-ini muno na ndangiuma thank you ndirenda tutamburire mwena wa Facebook tondu andu aingi mageraga nie kawaru magera ona ni maragera kawaru cool ni my brother ekuria Djibouti mundu gwitwo riri arauga ndekoma eku Djibouti my brother no ego gitaririe mwiroreri bitu ni tondu mundu no ecirie Djibouti ni Kayole bado ni kundu guthie na ndege niguo ugerete kuri niguo he ndiranguire ndigua ata ndina crusade ida oi tondu ndigua kudu kwaje gicuka ndege ni njega tondu kuria rera-ini umenye ni kuri bump ni undu wa waves koguo ni thie kundu ikautha waves ni ki waves ni huho huho na makumbi huho ni uthia ikagutha ndege riu mukerwo mu Titan Mesifi ndaiguire yathitura rimwe ria kere ngĩigua ikaingwa njiguthio mana ndithiomaga koguo ndũgeciria atĩ arauga Egypt wĩcirie nĩ haha mwĩki we nĩ kũnene ni turakena muno Kilcool arauga atiriri thank you my brother that our girl kudos sees nona my brother ucio niwe wa keri gwitu na nĩ mũbea tutikanĩrĩre ai nĩ mũbea
unfair. tutikimwira tumukumie Yesu Kristo wiko Tumukumie hĩndĩ ciothe. niĩ ngauga tumukumie Yesu Kristo nawe mwire tumukumie hĩndĩ ciothe Nĩguo. tumukumie Yesu Kristo Tumukumie hĩndĩ ciothe. asante Nĩndakena mũno my brother. reka tumwire cia gwitũ Jesu nĩ mũrĩithi Wa ng'ondu ciake. asante rĩu nĩ mwega Na ndakararanagia na ũhoro ũcio. nĩ wa Ngai kũna Nĩguo. nĩ akona Ngai Tucoka tuone Julius Wambui. Julius Wambui Arauga atĩrĩrĩ. Nginya ndathio mama. Lakini wimbo wangu bado mutire muraina nyitana guoko. Nyitana guoko. Acio angĩ mekũingĩra rĩ. Mwĩtĩkĩre kũinĩra Julius nĩgetha aigue tũrĩ hamwe nyitana guoko. Nyitana guoko. Nyĩmbo icio nĩ igĩrĩ. Nĩ harĩ nyitana guoko baba ndũgamia na nĩ harĩ rĩrĩ ũnyite na guoko ndikarage rĩu rĩ mwĩre ndeke SMS wega tutikaine rũrĩa atarenda Julius tondũ ndĩramenya nĩ ũratwĩrorera twandĩkĩre ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ tune ĩrĩkũ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũrenda tũgoce Ngai naruo hamwe nawe ĩni atarĩrie wega he mũndũ ũrĩgĩte gũka mĩtambo-inĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩguo akĩuga atĩrĩ akĩandĩka SMS akiuga ndĩrenda mũnyinĩre rwĩmbo rũrũ rũinagwo nĩ mũrĩithi no anyita nĩ mũrĩithi no ndarĩkirie rĩu niĩ ndĩ mĩtambo-inĩ rĩ ngĩihũrĩria ngĩkiuga gũkĩina Jesũ nĩ mũrĩithi no ti rũu nĩ harĩ no rũina wĩ mũrĩithi wakwa ngoro yakwa rĩu nĩ wega rĩrĩ akĩandĩka SMS ũmwĩre tarĩria rwĩmbo rũu wega nĩgetha rĩrĩ tũmenye nĩ rũrĩkũ na nĩandĩka nĩ hiyo ya pili unyite na guoko jikarage nawe ndikuhĩire mũtĩ wakwa mbĩrwo reke ainĩrwo nĩ acio angĩ tondũ ndaigua to gũthioma ona tiga gũthioma weke ngakwĩra Friday wengi tondũ kĩũndũ kĩrĩa ndaigua no rikata ũngĩhota gũtarĩria Uyu mwari wa Wairimũ na ndarĩ gũkũ Kenya eku onake nĩ ameretio nĩ nda ya Karũĩgĩ urenda kuga aingĩrĩte Karũĩgĩ no ti Karũĩgĩ ũrĩa mũrata witũ abado ngũĩ nĩ Karũĩgĩ ndigwo Karũĩgĩ anjirie kũmeria andũ aca akaingĩra agakũrĩa Saudi arauga atĩrĩrĩ ngeithĩria Gladys Kamande ucio nĩ mũrata wakwa mũno twendete mũno na nĩ twĩ mawĩko marĩa mwathani amwĩkĩire nĩguo nĩ tũkoragwo twĩna umbũri ũcio atĩ mwathani nĩ ekaga na nĩ ahonagia ndakwĩra agacoka atĩrĩrĩ Angela nĩ kairĩtu wake Njoroge nĩ mwanake wake mam Ederi Kikuyu brothers and sister onawe geithĩka sana haha ndiroima ona korwo nĩ ũkũhata nĩ ngũrũgama speaker igũrũ ũhate thank you mũno mwari wa Wairimũ ndathimwo mũno we mũrata wakwa na Julius nĩndagũthomera arĩga nĩ rũu rwa kerĩ nĩ hiyo ya pili nĩndamwona Lucy Muthoni nĩ wamwona ĩni arauga atĩa Lucy Muthama arauga atĩ wau niĩ ngũikara haha ũguo na tondũ ndiendaga kũrĩkia niĩ message ũrĩa mũndũ rĩu niĩ hakwa ngĩtaũra ndiendaga kũrĩkia tondũ ona ũrĩa andĩkĩte haha ũguo Lucy Muthama korwo nĩ niĩ ũguo andĩkĩte wau korwo nĩ niĩ ndorio nĩ ingĩataũra wega no to tini ndirorio nĩwe ũrorio nĩ my classmate Lucy Muthama I'm so much humbled nĩ kuona no record itocio ngĩ ndakwĩra ita classmate tutakĩrĩ onawe kĩrathi ĩtĩkĩra gwĩta acio angĩ nĩ ngũtambũra classmate ũmwe etambũra no ndĩmũtambũre onokorwo ndarĩ mĩtambo-inĩ nĩ ndamũtambũra angĩkaigua nĩ ndamũtambũrire nĩ agake nĩ ndagũtambũra we classmate angĩkorwo no twathomaga nawe tu nĩ ndagũtambũra ndirenda kũmũgweta rĩtwa tondũ ngwĩciria ti form 2 class nĩ ndamũtambũra angĩkorwo ekuo kurura hau ha 2 no ndinauga nĩ class 2 na ndinauga nĩ form 2 kururĩra wandĩke 2 nĩguo rĩu we nĩ ũkwĩihũrĩria tũrenda gũcoka mwena-inĩ wa kĩgoco ũyũ Grace Mary reke tũtambũre kairĩtu gaka arauga atĩa Mary mũtarani nginya nĩ menyete kũrũgĩra Ngai may God bless you mightily ndũkariganĩrwo Mary no agũtare ũrĩtwo nĩ hinya ũcokwo nĩ hinya hĩndĩ ĩmwe atarire mũtumia ũmwe agĩtara mũtumia ũmwe mũtumia woraga gwake akuĩte mĩrigo
mutumia ucio ni atuite itua Niguo. Mary akimutara no menye Mary agutaraga aiko ni ukuriraga kugiria maithori na ngacibwe tari agiria mundu ungi Mary ndari itheru agutaraga ugatarika Niguo. no ngikienda gutarwo ni Mary unginyona ni ngugutwara Niguo. Mary agutare Niguo. na ataraga we uritwo ni hinya muthuri na mutumia ni kuri muthuri na mutumia maikaraga na makaboana Niguo. ugaikara uguo kaboeka tauni ni ndiraboeka niki ningi ni kwaga kuria ni kwaga kuria cia kiroho hau ni githetiaga ni ngaigua kuboeka kwaga kuria cia kiroho ni kwaga kiroho kururira hau ngaigwika maundu mega ugakururira ha kiroho ugatiga haria niguo ndirego ngo nigetha timu iwe ngikora yariki kwihaririria nake my pastor ni tondu ndiramenya ni ahariririe kiugo kia bata muno akorwo nake ariki kwihaririria ire tikio turauga uguo timu iwe ngi andu na gikuyu metagwo andu na gikuyu metagwo atia watu andu ni aria matari iremba nigetha nao mariki kuingira mitambo-ini na nigetha nao magoce nyimbo ciganona nigetha tukihe mutungatiri tondu ndiramenya umuthi ciakurirwo thaa thita na ndagika ta ithatu tugukorwo tukiuma studio tondu wa muthenya wa rucio on Saturday timu iwe ngi mundu gwitwo Edwin haririria timu iwe ngi itari ya ni tondu guku tikungi ni gwa CTV na niko tukurehagira maundu ma kugoca mundu gwitwo Edwin ndehera andu acio angi nigetha tukorwo tukigoca nigetha nake Ruth akorwo atambura andu acio angi eri nao makingire mitambo-ini nigetha tuigue uria marenda kuga Julius Wambui arauga atiriri nyarenda gutitĩrithia arauga atiriri ainirwo rwimbo na gikurino MC Heshen please runyitana guoko ainirwo na gikurino arenda na gikurino aretwo Julius Wambui agacoka akauga atiriri ifikie wazazi wangu wakiwa LD koguo ndunamwira ainirwo ni timu iwe ngi wendi wake arenda atia ainirwo na gikurino niguo andikite message na gikurino MC Heze please na akauga please maita meri wonderful ni akona ngai niguo onoko ni akamba guikara ndagika igiri no ni cia kuheo giti no akinyitio undu ungi riu no muhaka tumuine rwimbo ruu githe tiguo tukumuinira gibungo kimwe na chorus ni tondu wa mahinda maitu na mathaa unyite na guoko jikarage nawe ndikuire muti wakwa mbirwo jikarage nawe mathina-ini mothe nigetha undeithie kuhotana mwathani ninjuwi ndukandia na nikwenda kuona ndiri wa iguru uhithe o haria thuitanginyona na uru no indarikia gukinya muci ucio wa iguru saitani ndagaco kaguthinia ringi wabania kahimbiria namo okomeri ahuru kia wendo-ini wake wathani ninjuwi ndukandiga na nikwenda kuona ndiri wa iguru uhithe o haria thuitanginyona ungiho na uru no uhithe mwire ni tukumurikiria niguo ni ukurikiria mwire tukumurikiria tondu wa riri ni agititie rwimbo ruu na no muhaka rukiinwo tukumuinira ni tondu tugicoka skundi wengi ni tondu turaingira skundi ya andu na guku gutiri undu ungi ndimurie ni tukorwo turugamirwo ni kambuni iria itumite Ruth tukorwo twi haha the synagogue atia
the synagogue ituthondekagira ki ituthondekagira giti giti kiria uronire gwa president kiu president akoragwo ikarire kiumete haha the synagogue ni kambuni imwe twendete muno na ni kambuni ire eteithagia murimi munini ni tondu wina tubia twaku tunini no uke guku tuguthondekere giti kiega na ndiramenya ni kuo ciru tukamuthondekera kiohiki ini ona riri ndirakiona na kioneki na tondu ati muthuri araonda guku aciari ake koguo amenye ci gitanda gia thondekwo riu we kou uthio wake gwa umenye gitanda gia guku ni hari kaundu DJ ishikiria kidogo umenye gitanda gia guku ni hari undu gikomagirwo wona wahika niguo gitanda kiu tondu githondekeirwo the synagogue na gikarugamirirwo niguo kwi mukomere ungikoma wakoma mukomere boeke ukomete niguo koguo gutiri kundu kungi na gitanda ta kiu tiga guku gwa CTV Kenya no menya wagura guku tukurehagira nginya gwaku tu live na tugatiga wakoma niguo na tugatiga twa gutandikira na nokyo gitanda kiria ukomagira ukona araika makiambata ndakwira na magikuruka ndakwira tondu ndirakorirwo ndakigura ndirakomire muthenya umwe ndunatengerio ni tiga gutengeria nginya iroto na ndiraturite ndorotete iroto iria njuru cia kuhahuka ngahahuka ngarigo ndirahahuka niki na ndiri na roho niguo CTV Kenya na gutiri undu ungi guku ni kugoca mwathani na turi na timu iria tuhaririirio haria ya andu na turoka kugoca riu ingirai mitambo-ini nigetha andu mamenye mwi guku karibuni sana nigetha na inyuĩ mutugocere kigoco kia ndagĩka cigana ũna nigetha ndungata ya Ngai nayo ĩkorwo yarĩkia kũnyua tũmaĩ tugoce hamwe nayo ingirani mitambo-inĩ nigetha tugoce na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega karibuni sana ini nengera ndungata ĩyo maiki tũkwanjĩrĩria hau twĩgwete na tũgeithie mũthikĩrĩria ũmwe harĩa ũguo amen mwathani agocwo amarĩtwa njĩtagwo mu nĩ nyenda Kristo ndĩ mũhonoku ndageithia othe eroreri kwĩna andũ a bypass makũndũmĩte nĩ makũnyona Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega amen asante mwathani agocwo njĩtagwo Felista nĩ ngũgeithia sister yakwa Githurai Ngai akũrathime ũkĩrorera na ithuĩ atũrathime ithuĩ twĩ haha Felista sister yaku mitambo-inĩ nĩ auga ũgeithio mũno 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 arauga nĩ arakwĩrorera ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ndageithĩka mũno ĩni mitambo-inĩ nĩ ndona anjĩra ũngĩa kũndambũra no tũhĩtanie mũno nĩ tũrĩ na one on one sogea pale haya jipangeni vizuri Abui ĩni tuoka kugoca githĩ tiguo haya guza kinanda tusikia Michael Chonjo tuhutirie makofi mazuri. Cheza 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 cheza. Kama wampenda Yesu sema haleluya. Haleluya. Kama wampenda Yesu sema ni Bwana. Kama wampenda Yesu sema hey. Haya cheza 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 cheza. Haya twende MC sasa. Unataka namna hii. Cheza, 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 he?
Yesu. Uko na kila sababu ya kumchezea Bwana Yesu. Jamani, nipatie tempo. Aya, ruka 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 ruka. Oh, nenda kumasamu anani tondone monyobi. Ere ado mani ane yokora mwa mwanani. Nenda kumasamu tondone mwana nenda kumasamu anani tondone monyobi.
jamani. Sioni kijana kichezea Yesu. Acheza. Asikia utamu wa muziki wa Yesu. Cheza, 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 cheza. Aruka, ruka, ruka. Acheza na muna jamani. Baba,
Itondwara cherira dhareri atene aroka toikidanio Oake anatia kuivalo Ayayay Nande namo dama Eli Kagera gatena sunafu Gekeno gekaira gatapura Leria gukoria nora heana Oikania Roho mutheru Ondera muneana Oake anatia kuivalo Eikidanio namo dama Kagera gatena Eli Ora wadeu katorania ni agekeru dope agotorania de hare na igoro Ora wadeu kahotana ne agekeru dope akon kenake menia wana datoria magokole ne kakenake dope akon kakenake menia wana datoria magokole Dobe akwane kakena kemenia wana la toria magokole kakena kemenia wana tokinye goro arata tokena nanga dote kaya kuwega wega de kawo kemenia wana tokinye goro arata tokena nanga dote kaya kuwega wega de kawo kemenia dobe akwane kakena kemenia wana la toria magokole kakena kemenia Kakanaka mania, wana natoria malakole. Kakanaka mania. Dobe akwane kakanaka mania, wana natoria malakole. Kaka. One, two, three, kamera. Chwa. 1, 2, 3, kamera. Chwa. 1, 2, 3, kamera. Chwa. Haya. Rogama hiyo hau. Tutire tuma metaboini. Tondu ndio muno nagiruga haha he mundu rauga atiri na ndugakirenge andu na ihenya. Akorino nĩ maina ihinda inene no rĩu rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrenjana nĩ ũmenyaga ũrĩa mũndũ ekwenjwo githĩ tiguo rĩu gũkũ nĩ gwa CTV Kenya na nĩ tũthiĩte o wega githĩ tiguo Ruth nĩ ndĩrenda gũtũthomera ndũmĩrĩri cigana ũna nĩgetha timu ĩno tondũ tũgũcoka tũrĩ othe tũtukanĩte ĩthiĩ nyue maĩ nĩ tondũ ndĩrenda tũrehe ndungata ya Ngai nĩgetha tũhe kiugo tũthiĩ tũnyue maĩ wega nigetha tucoke turi othe wega githe tiguo riu tugucoka tutukanite andu na akorino nigetha tuigue uria iguru naguo rigukore kiaria githe tiguo riu angiko tukiri na ndumiriri mwena ucio wa Facebook aikonu kuri mundu wagera kawaru tondu ni makigeraga kawaru ni wegetha umutambure nigetha ndungate ya Ngai yuke ituhe kiugo kana muno mwira ruri wa CTV Kenya ni uri ukoretwo wi hau witikiriria guikara hau ta mwari wa Wairimu atakiri araima ndangimo ucio ngwirire ekuria Saudi yes arauga kumitambo arathi ya tuinika mwena ungi akamicogia gwa CTV Kenya niguo agacoka thika waru agoka eguothe kwina favored kama favored aiga atiriri ni ngeithirio ciru muno ni ngeithirio ciru muno na ndiramuona umuthi na ndiramuona umuthi kai atanoka sirwe kuo aima backbencher na ikaraga backbencher mundu gwitwo shi riu uhoro waku ciru maundu maku marathi mwathani amarorete riu ni ugukimuona munene akumuona ni ukumuona amepatikana ako ndani ya studio niguo kwina Julius Wabui onake ni mundu witikirire guikara mitambo-ini araiga asanti sana hata kama mumecheza yote yes mwambie tumebakisha kidogo na aracoka araiga atiriri salimia mchungaji Gideon hata kama ametupeleka bio sana mchungaji Gideon umesalimiwa ni ule roho gukaga na ni akugeithĩtio nĩ mũmathai ũngĩ amwera oreshidai ring ni oikaine ni ageithio tacokera kiu mutungatĩri Gideon ni wageithio na kimathai oreshidai ring uguo nĩ kuga atirĩrĩ ndingĩtĩkĩra gũcokera ndikae kwĩrũma rũrĩmĩ kwĩna Nyambu Tristana Nyambu onake ndari aretikira kuma mitambo-ini ario mitambo-ini araiga the team is powerful
kwina onge wetagwo June Bambush. Atia. She's one of us. Na arauga atiriri. I love this. Watching from Murang'a town. Murang'a town. Diaspora, I mean. Kururira hau ngaigwika wega. Ngaigwika wega. Murang'a. Mwire ni kuo ndatinda. Okay. Na kindu kiria ndona kiega kuu no irigo ria mutore. Wena rio? Ndinoka na rio ni tondu we mundu ndahe. Ni ndio kwendaga kuhoya. Ni ndaheana. Etekera wikara mwiroreri witu. Uikare ugiciaga. Ni tondu twaranie twiga atiriri. Sharing is caring. Sharing is caring. Yani kunegera mundu ucio ungi mutambo kumutamberia ucio niguo tugi wa magegania. Tiu nikio gikuyu sanifu. Niguo. Sharing is caring. Is caring. Gacoka ngamenya atiriri. Thana wendo ni ikahingurirwo mucie wa iguru. Ngui ni gwakwa ndakirigwa atiriri kawakiuga magiuke gwakwa atia ni mucie kwa iguru. Ona moka gwaku ri ni tondu matingioka Ngai atakuhete gia kumatuga. Tondu ni aratwira ati ndagikuhe igerio utehota gwetiria. Niguo. Ini mwathani yagiriire eke oguo na gutiri undu uthome atoi. Niguo. Ni wega na ndambure eri atatu tondu no maragiuka o wega na ni wega ukimatambura. Tuna mundu gwitwo Kariuki wa kuria Narokora ni arauga ndimugeithie muno na muthenya wa Sunday ino eroka nitugakorwo twina mahoya manene ma ndereba cia Narokora kuria mai mahiu anjira ndimaririkania ati magacamania mai mahiu muthenya wa Sunday neguo muthenya wa muthi Saturday gukorwo ndirio ku mai mahiu twina igongona inene muno na reke ngwire Ruth ni wega gucokagiria Ngai ngatho mundu turathi gucokeria igongona riake ngatho mutumia ucio araturite miaka 12 igwe mawiko ma Ngai atari kana araturariragira Jehova arahika na nguga ndi mitambo-ini ni tondu ni aranjirire rugano ruu niguo arahika araikara miaka mingi we arateo ateo ni tondu wa kwaga mwana Jehova arathia amuringira kiama Ngai wahana ucio riu we uramutete umenye ni tugakorwo tugi celebrate kana muthenya wa rucio dukambe kumucokerera dukamucokerera riu tondu na kana mwathani ni amwikite wega okuri arathire na riu muthenya wa umuthi tuko tugi celebrate kiheo gia kana kau kuria itura ria mai mahiu ona ni mwega na ni ndaima haha kwi mundu wonete mundu na ni wega tondu ni arathi gutwara indo na tugakiona tumu back niguo etagwo pato ni turathi kumutwara kuria Utawara nigetha agakirihe indo ni uri muno gutura na indo cia thiri ni uru gutura wi muici kana gutura na mundu ukombete mundu wene mundu wa ngombo ni uru ni riu ri tutana tambura acio ngindirenda turehe ndungata ya Ngai ni tondu ndirona tutigitie ndagika nini muno na ni tukwirite muthikiriria ati akinya thaa thita na gibao uguo tuko tukima mitambo-ini na ni uhoro wa maku na ni wega kwaragia ma na handu haume mitambo-ini atahetwo kiugo kia Ngai kiria mwathani hariririe ndungata ya Ngai ithe ti wega ndungata ya Ngai ni wega ndungata ya tuhe kiugo kia Ngai mundu gwitwo Edwin mundu gwitwo Su wi mwena ucio ungi ni wega utwaririe ndungata ya Ngai nigetha ikorwo ikiingira mitambo-ini kwanjiriria na ndagika ino ni tondu ni kwagiriire ndungata ya Ngai ingire mitambo-ini na ni wega tondu ni ndiramenya mwena ucio uri mundu gwitwo Su ni ndiramenya ndungata ya Ngai ni rikitie kuhariririo na maundu mau mothe ni mega na ni matabarire ni wega tureherwo ndungata ya Ngai riu mitambo-ini na ti ungi ni Reverend Dora Waruigi na Fred Wegedari guko alikuria Mombasa ndani ya Mtwapa yani baharini alikuwa pale baharini atweroragira kuria akaandikira message akaja nipo na kusheki nuri kuria githweri wa Kenya ona we mutungati ni ucenjagia githweri no nginya kigaruruke ati nakuonea pale baharini ndio akimenya kana umuthi ukaigo tuhunjiria na gikuria Mombasa ndiramenya uri atuhaririirie na nitugweterera muno ni tondu ndiramenya ni okite na wega wa mwathani na ni okite na utugi wa mwathani na nikio twi haha ni tondu wa kumweterera na atuhaririirie kira tureheire githe tiguo ni moito na ni arugamite na ithui piu pio ndungata ya Ngai karibu sana ndungata ya Ngai Bwana asifiwe
aroinirwo muno tugeithanagio guo na tugakiiga mwathani bora mutigakire mihaka na mutikagaithanie mwena undu ungi futi imwe gikurino ni futi imwe ucio inywe ni nyumwe muigagira muhaka ni ndungata ya Ngai Reverend Ndura wa Ruingi. Thank you. Karibu sana. Murathimo muno. Amen. Ndakena. Asante sana. Ona kuigwa kigoco kio muthi. Hallelujah. Kiuma na muoyo. Niguo. Kiu kingi ni mwatuguithirie. Tondu Mombatha ndaiguire andu makiuga aya ri kama tekurite. No ndarikie kumenya niki. Ndugataririe. No no amenyire. Ndamenyire. Ndukamake. Ndungata ya Ngai tugithi kunywa tumae ni tondu ni turagwetereire muno muno na turakimenya urari kuria Mombasa yani Mombasa nini ya ni turamenya turagwetereire muno twina Ruth gwetagwo Mombasani riu nywe mumenyerete wera guku mutie Githwairi gwitu ri na hau kianda handu hetagwo Mimbisa riu tutuga niho Mombasa itu tondu ni hari iria inene na ni hari gataru kaira wa Ruingi gataru karia karogo haria kiria muthia garuiro we ni ndungata ya Ngai Reverend Ndura wa Ruingi na niwe tuharirie muthenya wa muthi atuhe kiugo kia Ngai rekei tuikare mitambo-ini nigetha tuigue uria Ngai arenda utuku wa muthi ndugathoge mitambo na ndukaume mitambo-ini. Karibu sana. Asante sana. Asante. Karibu sana. Na Akorino tagaithie mundu uri hakuhi nawe. Geithia mundu uri hakuhi nawe. Mwire mwathani agocwo. Mwire Bwana asifiwe sana. Mwire Bwana asifiwe sana. Ai. Geithia mundu. Kamuta shokagie. Geithia mundu. Geithia mundu. Nke mari andu aya. Geithia mundu. Kai. Tuwikarania na inyuguo. Tuwikarania na inyuguo. Ruine riu. Kwendaga macoki ma. Geithia mundu. Umurani umwendete woe moko na iguru goce Jesu. Rugamira hau. Aya matire na tonua. Geithia mundu. No niki ndirarora. Tore ndirona ndirauga geithia mundu kona Mukorino andora. Etukumerwo muthi etagwo Mukorino mundu. Nao andu meteire geithia Mukorino. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nidakena muno, thank you muno Ruth. Ni undu ona gukuona muthenya wa muthi nidakena Ruth muiretu mutumia. Ka gweta muiretu ka gweta mutumia nyendete muno na nitunyitanagira nake thiini wa mitambo eno ya CTV. Ndero ni mundu gwitoka kuma Gikuyu ekwo thiini muno na ni aranjuria hece no ari uthiothi kahura kuma Limuru nake twi hamwe muno nake na twina andu aingi muno mutambo-ini ningumagweta baadaye no riu kahinda-ini gaka ndirenda kuoya mweke uyu nguhe kiugo tu o kimwe gĩa gukumiriria guthoma na Githungu ona gutuika ni tukuhunjia na Gikuyu na Githwairi na Kibaranja na Giturukana na Kimathai ciothe citukanite ni cirutaga language imwe njega muno. Guthoma ibuku ria Akorinitho ni ibuku ria Akorino no riu mauga Akorinitho niho uguurerio wa kiremba waumire thiini wa
akorini tho mwathani agocwo Akorinto emwe muhari wa 15 yani Akorinto emwe 1 Corinthians 15 verse number 58 erauga atiriri therefore my beloved brothers be steadfast immovable always abounding in the work of the Lord knowing that in the Lord your labor is not in vain. Always work enthusiastically for the Lord, for you know that nothing you do for the Lord is ever useless. Praise be the name of God. Atekerea uraruta Biblia rauga atiriri thie na mbere na kuruta wira ucio uraruta thie na mbere na kugoca mwathani thie na mbere na guikarira hau mwathani ari tondu ni egukurathima gutire kindu ona kimwe ugwika thiini wa thino kiri thiini wa mwathani gigukorwo kiri gia tuhu gutire urugami ona umwe gutire wiruteri tocio ureka wini tocio ureka gutire hingo ugatwika wa tuhu niki tondu Ngai ni ari marihi Ngai ni acũthagĩrĩria na kona ngoro ya mundu no he kindu kimwe giakenirie Ngai muno niki Daudi ari mundu mwaganu Daudi ari mundu mumaramari muno no ndiri Daudi ni arugamaga na karugama na kwenda Ngai na kwenda Ngai ni kumuinira na kumugoca kumuinamirira na kumutua Ngai mwathani witu agocwo kiu nikio point yakwa hau point yako erauga atiriri mahinda maya twititwo mahinda maya turugamite na Ngai ni mahinda ma fata muno riria ukurugama na Ngai na ugutwarana na Ngai gutira makania uri andu maugite horo waku gutira makania uri andu magutwiriire gutira makania jera iria utwaritwo ya muturire gutira makania level iria magukinyitie gutira makania report iria wiritwo ni ndagitari kana ni landlord waku kana ni biashara iria uraruta gutira makania kira makania ni riri what is your relationship gwataniro yaku na Ngai nereko your relationship with God ne came wetainu atia na Ngai waku utwaranaga atia na Ngai waku mwendaine atia na Ngai waku tondu kiu nikio kina matua manene maria matumaga muturire wa mundu ucenjie nigukorwo Ngai arauga miaka 1000 ni muthenya umwe hariwe na miaka na muthenya umwe ni miaka 1000 ni kumanisha atiriri wenwe wina uhoti wa kunyihia miaka yaku kana kunenehia miaka yaku mwathani twagocwo wenwe wina uhoti wa gwika maundu maria magirire maria magigukeria kuma kona emwe magutware kona iri ingi wenwe wina uhoti wa gutua matua maria magituma Ngai akwambararie kana agutue kindu kiu akumbeire niguko arauga atiri agikumba agikurehe guku thino akumbire na gitumi akombire na reason there is every purpose for your creation that you are created with a purpose gutire mundu we thiini wa thino utari na gitumi giake gutire mundu we thiini wa thino utari na kiria etumire Ngai amurehe guku thi na maundu macio matumire toke guku thi ri nimo macio ndirenda kwaririria muthenya wa umuthi u to nimo magatuma kana nimo megutuma ukinyukie ikinya riu ringi urathie nigukorwo ati ndungihota kumenya the purpose area Ngai akureheire thiini wa thino utambite kwimenya ugo ndirari uhoro wa kwimenya na kwimenya ni kumenya atiri wetainu atia na Ngai tondu kwitonio na Ngai ni kwimenya tondu Ngai riria waikira thiini wa Ngai ni utuikaga mundu wa kwimenya na gwitauko na warikia gwitauko ni hotaga gukinyukia makinya maria mangituma ume ikinya riri uthie ikinya riria ringi ni andu aingi umuthi uyu mema thibitari-ini ni andu aingi makomete itanda-ini matangihota kuona kana guteithika kana gwika undu ona uriku no niki gitumite tondu Biblia thiini wa ibuku ria Thaburi 41 irauga atiriri ati ona riria ugakorwo murwaru wigitanda-ini giaku kia murwaru Ngai niagwa no gakorwo nawe na ndigakurekereria kuri thu ciaku uguo ni kuuga ati Ngai ni arenda ndugu yaku ni arenda urata waku ni arenda mutwarane ni arenda murugame hamwe nake nigetha nake atuike wa gugutwarana nawe witikire kumbura Ngai ucio witikire kumbura Jesu witikire kumbura atiriri Ngai ni ahonokanagia na kuhonokania ri tiguthie kuuga Jesu ni mwathani kuhonokania ri tiguthie kuuga ati Jesu ni ahonokirie mwaka wa 47 kana mwaka wa 72 niguo ndamukirire niguo ndahonokire niguo ndahunjirie aca
gwe kuhonoka guthie kumbura kuga kuma umuthi uyu ni ndatwika wa kurumirira Jesu na ni kuri gutwarana na Jesu kihonoko kira kibata ni gutwarana na Jesu nima ni ukire kugoca guku ni ukire kuina ni ukire kuhuja ni ukire kurugama na kigoco giki no wiyuri atiriri kigoco giki tondu ni wahunjia ri kigoco giki tondu ni wahunjirio ri kigoco giki tondu ni waina nyimbo icio waina ri witainwo atia na Ngai waku hihi ri uri guku kuihugiria namba kana wi guku ndu wa guthii iguru tondu kira kina bata muno tiguka wono haha tondu nuoka nuono TV-ini wewe hau mucie ti ati we kuono tondu ni uronirwo kanitha tondu urutaga maruta manene thiini wa kanitha tondu wi muthuri wa kanitha tondu wi mutumia wa kanitha kiu getiganu ona hanini kiu tikio gigatuma uthie matu iguru wiruteri waku wa kuruta maruta mari urutaga ri tiguo ugatuma ucamanie na Jesu kana guikarania na Jesu no endere wiruteri waku wa kumenyana na Jesu na gutwarana na Jesu niguo ugatuma utwike wa kumenyana na gutwika wa gukinya makinya macio mangi magukinyiria thiini wa mucie wa iguru mwihoko uria ndirenda gukuhe umuthi uyu atiriri ndugakorwo uraruta wira wa tuhu ndugakorwo uraga toro ni undu wa maundu tuhu ndugakorwo ureka maundu macio ureka ukenda gukenia andu no ti gukenia Ngai waku ati ukenda gukenia andu makuone ugo makona we mundu mwega we mundu mwiruteri ati ndukomaga ni kuina winaga muno no watwiria ngoro yaku ihuire nduma ngoro yaku ihirio hinga ngoro yaku ihuire mbara Ngai aranjira atwire atiriri muthenya umuthi uyu ati maundu maria akumbeire agakuhira atiriri ni ngoro yaku abatie ndabatie mwiri ucio waku ndabatie kanua kau gaku ndabatie mbeca icio ciaku ndabatie hinya ucio waku abatie ngoro yaku tu na riria Daudi arikire kumenya thiri iyo na akimenya atiriri Ngai ndabatie indo tondu ena cio niwe mwene indo icio Ngai ndabatie mbeca tondu niwe mwene mbeca Ngai ndabatie thahabu tondu niwe mwene thahabu kiria Ngai abatie thiini wa muturire waku ri ni ngoro iyo yaku ta wiyuria atiriri ngoro iyo yaku ri itainwo atia na Ngai ngoro iyo yaku ri itainwo atia na Ngai itwaranaga atia na Ngai nima ni wi muhonoku na ni wi andu buraga we muini mwega muno we mugoci mwega muno kanitha-ini kwanyu wi muruti muno we niwe chairman wa kanitha we niwe treasurer wa kanitha we niwe muhunjia uria munene we archbishop we apostle we prophet ciothe we nacio no yendeta wiyuria atiriri gukorwo wi prophet ri ni gutwarana na Ngai gukorwo wi pastor ri ni gutwaranite na Ngai gukorwo wi mutongu ri ni utwaranite na Ngai gukorwo ni wohete kiremba ri ni utwaranite na Ngai ndugu yaku kana relationship yaku na Ngai ri irauga atia ciiko ciaku ni iratwarana na uge wa Ngai ciiko ciaku ni iratwarana na wendi wa Ngai meciria maku ri makoragwo marihiana atia ĩ tondu we wumbĩtwo nĩ mũhianĩre wa Ngai ũguo wagĩrĩirwo gwĩciria ta Ngai gũikara ta Ngai gwĩthiĩ ta Ngai kũrũgama ta Ngai gwĩkoma ta Ngai gũkĩra ta Ngai na kũrĩka maũndũ maku ta Ngai ta wĩyũrie mũthenya wa ũmũthĩ tu rĩ nĩ kaũndũ karĩkũ wĩkĩte kana nĩ kaũndũ karĩkũ wĩkire kamwe kangĩtanio na Ngai waku kangĩtanio na kĩrĩa gĩtũmaga Ngai agwĩte mũndũ nĩkĩ gĩtũmaga wetirwo mundu niki wetirwo mundu kiaga gwitwo nyamu niki wetirwo mundu kiaga gwitwo muruthi niki wetirwo mundu kiaga gwitwo nyau niki wetirwo mundu kiaga gwitwo ngui niki wetirwo mundu kiaga gwitwo kindu kiu niki ni wiyuragia tondu mundu oitirwo tiriri Ngai athiaga kira ndaikake rekei tumbe mundu uhiana ta ithui niguo ki tondu niacuthiriria akona thina ri ni rabatara mundu uhiana tao ao mari ao ucio Ngai maragia nao ri ari o kana mari ao nigetha mombe mundu hiana tao ri ari ao niwe gatwithia muno ngicoka ngirigwo atiriri niki giatumire gwitwo mundu ukiaga gwitwo nyamu
wetirwo mundu nigetha uhotage gukurana, wetirwo mundu no kiheo dominion ya thino, ukirwa ati indo ici ciothe ciguku thino ri ni ndakunengera uciathage, ni ndakunengera uriage kiria giothe gikumana na indo ici, ni ndakunengera tiri, ni ndakunengera nyamu, ndakunengera nyoni cia riera-ini, ndakunengera miti, ndakunengera indo ici ciothe. Ngai ucio agikunengera indo icio ciothe ri ni wihokeku ari naguo iguru riaku, tondu nionire niomba kindu, nionire niomba kindu kiega, nionire niomba kindu kina riri, akiona ni kindu kimuhiana, akiona ni kindu gingitwarana nake, akiona ni kindu kingithiania na mithiire yake, nikio augire reke itumbe mundu uhiana ta ithuĩ. Na riria wombirwo kiumbo hiana ta Ngai, uguo matugo yaku na njira ciaku meciria maku magirwo gukorwo mahianaine na Ngai. Ta wiyuria atiriri, hihi miario yakwa ri, hihi meciria makwa ri, hihi meikarire yakwa ri, mitwarire yakwa ri, mirire yakwa ri, minyuire yakwa ri, mithikiririe yakwa ri, meiguire yakwa ri, he handu twaranaga na Ngai, he handu hiananaga na Ngai, he handu hiananaga na ucio uhiana. Tondu kihiana Ngai, umbitwo ta Ngai, uhihagia ta Ngai, wina thura ta ya Ngai, we mukuhe ta Ngai, we muraihu ta Ngai, we mutungu ta Ngai, we muceke ta Ngai, uhiana Ngai, hatiri handu tahiana Ngai. Hihi ri we kiguo hiananitio nakio ri, ucio hiananitio nake ri, kwi maundu wikaga kana hau maundu maku na meikarire yaku ri ni hianaine na mundu ucio. Kana hihi ureciragia tondu ni muruti muno, kana gwitwo we mukristo, kana kuonagwo hingo ciothe ni uthiaga kanitha every Sunday, kana we ni MC Hese, kana MC Jesse, kana MC Muzo, kana MC okio gitagwo, we uturaga ugaga Jesu ni mwathani. Hihi mwathani ucio ni mwathani wa biu, ni mwathani wa makana, ni mwathani badia, ni mwathani wa makana, ni mwathani feki, ni mwathani wa makana, ni mwathani konimani, ni mwathani wa makana, ni mwathani wa maheni, kana mwathani wa makana, ni mwathani wa uhinga. Mwathani ucio we thiini waku ri ni mwathani uhingae, kana ni mwathani feki, kana ni mwathani konimani. Ni gukorwo atiriri, riria waga witikio wa gutwarana na Ngai, riria waga kurugama na Ngai, riria waga kurugama na ciiko cia Ngai, ni gukorwo we ni wagia ikara mugaru no ria Ngai arenda. Na guikara mugaru no ria Ngai arenda ri, hihi we wikarite mugaru na njira iriku? Hihi wikarite mugaru na njira ya ukonimani, wikarite mugaru na njira ya marakara, wikarite mugaru na njira ya umaraya, wikarite mugaru na njira ya utunyani, wikarite mugaru na njira ya kuhenania, wikarite mugaru na njira ya kuhihingisha na kuhingisha andu aria angi. Uguo we mwathani uria ugocaga ri ni mwathani ucio wa matu iguru, kana ni mwathani ucio utungatagira wa maheni? Mwathani witu agocwo ni gukorwo atiriri, arauga andu akwa moraga ni undu wa kwaga umenyo. We no umenyo wa kumenya ati Ngai ni akwendete, we no umenyo wa kumenya ati Ngai akumbire na wendo, we no umenyo wa kumenya ati Ngai ni endaga uikare maisha mega, we no umenyo wa kumenya atiriri nduombeirwo thina, wombeirwo guikara maisha mega, nduombeirwo nyaririke, wombetwo uikare maisha mega, nduombeirwo utunywe, wombetwo uikare maisha mega, nduombeirwo auhinyiririke, wombetwo uikare maisha mega. Gutire kindu kiuru giguku thi gukira we wombeirwo. Nduombeirwo maundu macio mothe, macio cemananitie namo marua moru, macio cemananitie namo magutunywo, macio cemananitie namo makuhenio, makunyaririka, maguteseka, magutunywo, makunyararwo, magucambio, ona ngero iria ciothe ugeretwo miturire-ini waku ri, maundu macio nduombeirwo ni gukorwo maugire reke tumbe mundu hiana ta ithuĩ, reke mundu hiana ta ithuĩ ri ahiana ta Ngai, ahiana ta araika. Uguo Ngai gutire hingo agaga. Ngai niwe wakumbire akiumba indo ciothe na agikwira indo ici ciothe kuona ri ni ndakunengera. Ta wiyurie wagikorwo Ngai ni akunengerire, akikunengera dominion, akikunengera gwathani wa gwatha indo ciothe, utonga umanite na tiri, utonga umanite na indo iria ciothe ukuciona,
agikwira thahabu nĩ ciaku, agikwira silver na fedha ciothe nĩ ciaku, agikwira thĩ ĩno yothe ũmĩathage, ũrĩage na ũnyuage na wĩhumbage kumana na thĩ ĩno. Ta wĩyũrie thaa ici rĩ, tondũ ndũrĩ rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũtarĩ na nĩ akũnengerire? Nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũhinyĩrĩrĩkĩte na mwathani ũcio? We ũmbĩtwo ta mwathani ũcio, we ũmbĩtwo ta Ngai ũcio. Ta wĩyũrie kana kũrĩa matu igũrũ Ngai nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte. Ta wĩyũrie kũrĩa matu igũrũ ta Ngai tagaga gĩa kũrĩa, kana nĩ agaga gĩa kwĩhumba, kana nĩ ahingagĩrwo nyũmba, kana nĩ mũndũ nĩ agiĩkaga. Ta wĩyũrie kana maũndũ macio nĩ mathiaga mbere kũrĩa matu igũrũ. Ta wĩyũrie kana Ngai nĩ agiĩkaga nĩ wagi, kana nĩ ikaraga ũguo akagabea, kana nĩ ikaraga ũguo akahingĩrwo nyũmba nĩ landlord, kana nĩ ikaraga ũguo akahingĩrwo akerwo atĩrĩrĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ndatunyo kana agakonwo kana akahenio kana akahĩngĩcĩrwo mũtũrĩre. Ta wĩyũrie kana kũrĩa matu igũrũ rĩmwe ekagwo maũndũ macio. Ta wĩyũrie kana ngoma nĩ onaga kamweke ga gũthiĩ kũnyarira Ngai. Kũngĩkorwo ndarĩ na kamweke, kũngĩkorwo Ngai ndahĩngĩcagwo, kũngĩkorwo Ngai ndarĩ ahingĩrwo nyũmba, kũngĩkorwo Ngai ndarĩ atunyo indo ciake, kũngĩkorwo Ngai ndarĩ ararĩra, onawe ndũbatiĩ nĩ kũrarĩra, ndũbatiĩ gũtunywo, ndũbatiĩ kuga atĩ Ngai ndarĩ nacio, tondũ we ũmbĩtwo na ũhiana na mũhianĩre wa Ngai, ũmbĩtwo na mũhianĩre wa gũikara kũringana na Ngai ũrĩa hiana. Ũguo kĩrĩa kĩrendekana gĩaku rĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, hihi he handũ ũkinyĩte ũkahĩtĩria Ngai, he handũ ũkinyĩte ũkoranwo na Ngai, kwĩ handũ ũkinyĩte ũkoranwo na ciĩranĩro ciaku na Ngai, ũrĩ ũndũ wĩkĩte ũgatũma weherio hekarũ-inĩ, weherio mũgũnda-inĩ waku wa Eden. Kwĩ handũ ũkinyĩte ũkaga gũtwarana na Ngai ũrĩa arenda gũtwarana nawe, tondũ Ngai arakwĩra mũgarũrũkĩre tu, ĩtĩkĩra gũtwarana na Ngai, ĩtĩkĩra gũikara kũringana ta Ngai, ĩtĩkĩra kwenda Ngai, nake nĩ ekwendete. Aikara hau aharĩrĩirie o ta ũrĩa kana karĩa gathiĩte gakora, karĩkia kũra gagĩcoka mũciĩ gatigana gũteanĩrio, nĩkamũkĩrirwo na gagĩthĩnjĩrwo na gagĩcokio mũciĩ na gakĩrwo coka mũciĩ mwana wakwa, tondũ we wĩ mwana wa mũciĩ, ndũhiana mwana ũtarĩ wa mũciĩ. Na tondũ we wĩ mwana wa mũciĩ rĩ, we ũhiana ta Ngai rĩ, wombĩtwo ta Ngai rĩ, ũhiana ta Ngai rĩ, wĩciragia ta Ngai rĩ, ũrĩaga ta Ngai rĩ, ũkomaga ta Ngai rĩ. Hihi nĩkĩ? Ta wĩyũrie mathĩna macio ũrathiĩra rĩ, ũramathiĩra nĩkĩ? Kagũthiĩte atĩa? Ngai ũcio tondũ ndarĩaga thĩna ũcio rĩ, Ngai ũcio tondũ ndakoragwo e mũrwaru rĩ, Ngai ũcio tondũ ndakoragwo ahinyĩrĩrĩkĩte rĩ, Ngai ũcio tondũ ndakoragwo agĩtunywo rĩ, Ngai ũcio tondũ ndakoragwo akĩhenio rĩ. Ta wĩyũrie thaa ici, karĩ kĩ we ũkoragwo ũkĩnyarirĩka? Karĩ kĩ we ũkoragwo ũkĩona mathĩna? Karĩ kĩ we ndagĩtarĩ araugire wĩ mũrwaru kansa? Karĩ kĩ we ndagĩtarĩ araugire wĩ na corona? Karĩ kĩ we ndagĩtarĩ araugire atĩ ndũngĩhona? Ta wĩyũrie, wagĩkorwo kwa Ngai gũtirĩ ndagĩtarĩ ũngĩmwĩra ndũngĩhona rĩ, wagĩkorwo kwa Ngai gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ we Ngai wĩna thĩna rĩ, gũtirĩ handũ arĩaga thĩna, gũtirĩ handũ agaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, gũtirĩ handũ eragwo atĩ rĩu rĩ nĩ ũkũhingĩrwo nyũmba na ũhiana ta Ngai, ũmbĩtwo ta Ngai, ũikaraga ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ hahau ũhĩtĩtie, nĩ hahau mũranĩirwo na Ngai, nĩ hahau mũranĩirwo na ũcio mũhianaine nake. Tondũ wagĩkorwo nĩ ikaraga wega nawe ũbatiĩ gũikara wega, tondũ wagĩkorwo nĩ arĩaga wega ũbatiĩ kũrĩa wega, wagĩkorwo nĩ ehumbaga wega ũbatiĩ kwĩhumba wega, wagĩkorwo nĩ ahetwo gĩtĩo ũbatiĩ kũheo gĩtĩo, wagĩkorwo ndarĩ na mũrimũ handũ nawe ndũbatiĩ gũkorwo na mũrimũ. Wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ mũndũ strong, wagĩrĩirwo gũikara na maica marĩa magĩrĩire, maica mathaka, maica mega, maica mena raha nene. No tondũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ, he handũ twĩhatĩrĩirie, he handũ tweheranire na Ngai, nake Ngai agĩtweherera. Arauga atĩrĩrĩ, andũ akwa nĩ kũndirika mandirikire, andũ akwa nĩ kũnjĩhũgũkĩra manjĩhũgũkĩire, nani noguo nani ngamehũgũkĩra, noguo ngameherera nginyagia rĩrĩa magacoka kũrĩ niĩ, nani nĩ ngacoka kũrĩ we. Ngai aratwĩra tumwĩrire tu, tũcoke tu moko-inĩ make, tũcoke tu wendo-inĩ wake, twĩnyihie na twĩke ũrĩa atwĩrire. Atwĩrire tũmũgocage, atwĩrire tũmũthathayagie, atwĩrire tũmũmathe tu. Arauga seek the kingdom of heaven and the rest shall be added unto you. Atĩ ũmathe tu ũthamaki wa igũrũ, ici ingĩ ciothe itigakũgie, tondũ nĩ ni mwene cio. Ngai nĩguo arakwĩra, nĩwe mwene mĩgũnda, nĩwe mwene makari, nĩwe mwene mbeca, nĩwe mwene kĩrĩa gĩothe ũrerirĩria gũkorwo wĩ nakĩo, nĩwe mwene maũndũ marĩa mothe ũrerirĩria gũkorwo wĩ namo. Arakwĩra tu ũmathe ũthamaki wake, ũmathe Ngai ũcio, ũmũmathe tu, ũmũmathe. Warĩkia kũmũmatha, indo icio ingĩ ciothe nĩ gũkũnengera. Mũthamaki Suleimani arathiĩte kĩrĩma-inĩ kĩa Gibeoni, araruta igongona
nigetha maranĩrie na Ngai. Aheruka harĩa arathire kũhurũka, arakinyitwo nĩ gatoro arakoma, nake Ngai aramumĩrĩra kĩroto-inĩ, aramũria atĩ tondũ nĩwathĩnjĩra, tondũ nĩweka maũndũ macio mothe rĩ, njĩra kĩrĩa ũkwenda na nĩngũkũnengera. Nĩgũkenia kenirie Ngai. Sulemani nĩgũkenia kenirie Ngai, tondũ athire akĩruta thĩnjo, akĩruta kĩgongona kĩakenirie Ngai, akĩruta igongona rĩrĩa rĩatũmire Ngai akene nginya akimwira nĩ njĩra ũrĩa wothe ũkwenda na nĩ nĩngũkũnengera. Kotangĩka kaũndũ kau gekirwo nĩ Sulemani, kotangĩka kaũndũ kau gekirwo nĩ Daudi gagĩtũma Ngai auge atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũndũ wa ngoro yakwa, this is a man after my heart. Tarora Jacobu rĩrĩa arutire igongona, harĩa athire gũkoma harĩa Bethelo akomete ũguo, onire araika makĩambata na magĩikũrũka, makĩambata na magĩikũrũka, mamũkuĩre irathimo ciake ciothe nĩ ũndũ wa gũkenia Ngai, tondũ aumĩte kũruta igongona, igongona rĩa ũthingu, igongona rĩa kũmatha Ngai, igongona rĩa gwetha Ngai. Arĩ kũrĩa matu igũrũ akĩigua ndungata yakwa nĩ yandutĩra igongona, igongona ithaka na igongona nĩ ũthingu, igongona nĩ wĩtĩkĩri, igongona nĩ kũmatha Ngai, igongona nĩ kwĩnyihia mbere ya Ngai, igongona nĩ kũmatha na gũikara wega-inĩ wa Ngai. Ũcio nĩguo ũkenagia Ngai. Ngai nĩakenirio mũno nĩ Abraham rĩrĩa athire ũguo, Ngai akĩmwĩra ndenda ũnengere mwana waku, na tondũ nĩ arĩ na wĩtĩkio wa Ngai, kũmenya Ngai ũyũ ti Ngai wa kũhĩngĩca, Ngai ũyũ nĩ Ngai wĩkaga maũndũ mama, Ngai ũyũ nĩ Ngai wĩ kĩhoto, akĩrwo ndenda ũnengere mwana waku, akĩmũtwara mwana, akĩmũkomia ngũ-inĩ, akĩenda kũmũtema, Ngai akĩmwĩra wĩgũgĩre thutha, akĩona hena ng'ondu. Gĩkeno kĩu nĩkĩo Ngai aracaria kuma kũrĩ we, atĩ gĩkeno gĩa gũkorwo nĩ wĩtĩkĩrĩte kwĩneana, nĩ wĩtĩkĩrĩte kwĩheana mbere yake, nĩ wĩtĩkĩrĩte gũkorwo wĩnyihĩte mbere yake, nĩ wĩtĩkĩrĩte gũikara kũringana na mĩbango yake, nĩ wĩtĩkĩrĩte gũikara wendi-inĩ wake, nake Ngai nĩegũkwambararia, tondũ Ngai ũyũ ndangĩgũtiganĩria hĩndĩ oro yothe ũmwĩhokete. Ngai ũyũ ndangĩgũtiganĩria ona kũngĩthiĩ atĩa. Tacũthĩrĩria Paulo na Sila mararĩ korokoro-inĩ, gũratuĩkĩte no nginya mahingũrwo, nake Paulo na Sila matinakua ngoro, maramenyire atĩ Ngai ũrĩa mahoyaga nĩ Ngai wa magegania, nĩ Ngai ũringaga ciama, nĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma magegania. Paulo na Sila marathire na mbere na kũmatha Ngai, marathire na mbere na gwĩta Ngai, marathire na mbere na kũrũgama na kiugo kĩa Ngai, matinehũgũra ona thutha ona hanini. Rĩrĩa mahoete mathaa-inĩ ma ũtukũ mathaa thita ta maya ũguo, nacio mĩrango ya njera nayo gũkĩingĩra gĩthingithia, mĩrango yothe ĩkĩmomoka, makiuma magĩthiĩ makĩrahaga wega Ngai. No tathikĩrĩria atĩrĩrĩ, ona marekereirio rĩ, ona monete ciama cia Ngai, nĩ ũndũ ũrĩa metĩkĩtie Ngai, matiĩtĩkĩtie atĩ no more, matiĩtĩkĩtie ndagĩka ona ĩmwe no more, tondũ no maikarire metereire kuona Ngai, na nĩguo mokire makĩrwo mũrĩ ahingũrĩre, umagarai mũthiĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai, nĩ ũndũ wa gwĩtĩrĩra Ngai. Nake mũndũ gwĩtwo Meshaki na Abedinego magĩikio irima-inĩ, magĩakĩrio mwaki wa magegania, mwaki warĩ ũmacine mathire, mwaki warĩ mahĩe macine. Ũcio nĩ Danieli, atĩ agĩikio nake agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, no nĩ ũndũ wa wĩtĩkio, wĩtĩkia ũhoro wa Ngai, wĩtĩkia ũhoro wa Ngai, na kũmenya Ngai ũyũ ndangĩgũtiganĩria, na kũmenya Ngai ũyũ ndangĩkwĩhũgũkĩra. Meshaki na Abedinego metereirwo mahĩe, honekire mũndũ ũngĩ wa kana gatagatĩ-inĩ kao, nake Danieli etereire arĩo nĩ mĩrũthi. Mĩrũthi ũyũ yagarũrũkire ĩgĩtuĩka mũkondoro mwega, nĩ gũkoma akomire toro wa ng'oroto, agĩkoma toro wa ng'oroto, nĩ gũkorwo nĩ amenyaga ena Ngai wa ma, ena Ngai wĩ kĩhoto, ena Ngai ũtangĩmũtiganĩria, ena Ngai ũmũrũĩrĩri. Ona Meshaki na Abedinego no kũhoya mathire na mbere na kũina me gatagatĩ-inĩ ka mwaki, nĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩ marĩ na Ngai we muoyo, Ngai ũteithagia, Ngai ũrathimanaga, Ngai wĩ mwĩhokeku, Ngai ũtatiganagĩria mũndũ mwĩhokete. Ngai ũcio ndangĩgũtiganĩria, ona ũmũthĩ ũyũ Ngai ũcio ndegũgũtiganĩria, ona ũmũthĩ ũyũ Ngai ũcio nĩegũtwarana nawe, wangĩkorwo we nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtwarana na Ngai ũcio, wangĩkorwo we nĩ ũgwĩtĩkĩra kwĩyaũra mĩrigo ĩyo ya thĩna, kwĩyaũra mĩrigo ya ũhinga, kwĩyaũra mĩrigo ya ũtharia, kwĩyaũra mĩrigo ya ũtunyani, kwĩyaũra mĩrigo ya njuko, ũngĩyaũra mĩrigo ĩyo yothe Ngai nĩegũtwarana nawe.
riria Danieli athire na mbere akira muthamaki Darius ati Eva kaba agekua no ndekugaruruka ateria kainamerere mihianano ndekugaruruka arumirire ngai ingi ndekugaruruka agoce ngai ungi egwikara ona ngai ucio akimwira atiriri agikorwo ngai ucio no andiganirie nie ndire ndamutiganiria no agiko no andiganirie ndi tayari gutiganirio ni ngai ucio ndi tayari gukua ni undu wa ngai ucio hihi ri we we tayari ni undu wa ngai waku we tayari kurugamia kihoto kia ngai waku ungitwara uguo thiete na maguru ri mithiire ya meikarire yaku ri no itetere ngai ucio no irugame na ngai ucio no yuge ngai ucio muoyo no yuge ngai waku e muoyo kana ni gucoka ni gucambithia kana makuona marionaga makona muci makonaga mundu we ohete kiremba no ni uhinga mutheri makonaga mundu we ohete kiremba no kiremba kiu ni gia gukua bangi riu ndira gukwira ndugu yaku murata wakwa kira kirendekana ni umathe ngai aranjira ati ngwire tu umumathe utume ndugu umwende nake ni egukwenda ndagagutiganiria ndagakurekereria na ndakaga kurugama nawe twarana nawe mahinda-ini mothe twarana nake himauri-ini mothe nake ndagagutiganiria ndatiganĩirie Meshaki na Abedinego ndatiganĩirie Danieli ndatiganĩirie Jesu e mutharaba iguru ndatiganĩirie Paulo na Sila ndatiganĩirie Musa rĩrĩa makĩtengeretio nĩ thũ nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai Musa atengeretio nĩ thũ athirie agĩkora rũĩ-inĩ ruo rũrũ kwĩhũgũra thutha akĩona thũ nĩciũkĩte agĩkora matiarĩ na hinya Ngai kĩrĩa amũririe tondũ nĩ mũrata wake rĩ amũrie nĩkĩ wĩ nakĩo guoko nake Musa akimwira giki nikio ndi nakio akimwira tarekia hau thi akirekia thi kana akimwira ringa kahiga kau rĩrĩa aringire kahiga rĩ rũĩ rũgĩatukana maita merĩ rũgĩthondeka rũthingo mwena na rũthingo mwena ũyũ makĩgera gatagatĩ makĩinaga makĩrahaga wega wa Ngai makiugaga Ngai ũcio nĩ wa ciama makiugaga Ngai ũcio nĩ mũthingu nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ ũthingu ũrĩa warĩ na ndungata yake Musa nĩ ũthingu warĩ na ciana cia Isiraeli nĩguo Ngai ahũranaga naguo nĩguo Ngai atoranagĩria naguo mũndũ ũthingu waku nĩguo ngo yaku ũthingu waku nĩguo connection yaku na Ngai ũthingu waku nĩguo connection yaku na Ngai rĩrĩa wĩ mũrwaru ũthingu waku nĩguo connection yaku na Ngai rĩrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte ũthingu waku nĩguo connection yaku na Ngai rĩrĩa wĩ mathĩna-inĩ ũthingu waku nĩguo ũtũmaga Ngai akurathime akuhingũrĩre mĩrango akuhingũrĩre matirisha aguteithie rĩrĩa wokererwo nĩ thũ rĩ nĩwe ũciũkagĩrĩra rĩrĩa andũ moka gũkũhũra rĩ nĩwe ũhũranaga nao rĩrĩa wahinyĩrĩrĩka rĩ nĩwe ũkaga gũkuoyerera rĩrĩa waga thayũ rĩ nĩwe ũkaga gũkũhe comfort tondũ Ngai ũcio nĩ Ngai mwenda thayũ nĩwe ũheanaga thayũ nĩwe ũkũheaga thayũ wa ngoro agakũhe thayũ wa meciria agakũhe thayũ wa mwĩrĩ agakũhe thayũ wa ona agakũhe tha nyingĩ tondũ nĩ Ngai wĩ matha nĩ Ngai ũĩ kũgarũrũka arakwĩra ona mehia maku mangĩkorwo marĩ matune ta mĩri ya gakarakũ gũtiramakania nĩegũherũhia ũtuĩke mũtheru o ta theruji tondũ Ngai nĩakwendete etereire tu ũmũgarũrũkĩre etereire tu ũcenjie meciria maũndũ macio ũreka mũndũ ũtigane namo maũndũ macio mĩrũgamo ĩyo wĩnayo ĩtarĩ mĩa bata ĩyo mĩario mĩkuũ ũtigane nayo na warĩkia gũtigana nayo nĩegũkũgarũrũkĩra na nĩegũkũhĩmbĩria nĩegũkũrathima na indo ici ciothe ũrona rĩ arakwĩra nĩ ciaku arakwĩra thahabu ciothe nĩ ciaku gũtirĩ hingo ũkarĩa thĩna gũtirĩ hingo ũkanyarirĩka gũtirĩ hingo ũgateceka gũtirĩ hingo ũkanyararwo gũtirĩ hingo ũtagacambio tondũ nĩ makarũgama mauge atĩrĩrĩ Ngai wake rĩ nĩ Ngai wĩ hinya Ngai wake nĩ Ngai mũtorania Ngai wake nĩ Ngai mũhũranĩri Ngai wake nĩ Ngai mũteteri Ngai wake nĩ Ngai mũteithagia mũthĩni nĩ Ngai ũteithagia na ũkarathima nĩ Ngai ũtheremagia mĩhaka nĩ Ngai ũhingũraga njĩra nĩ Ngai ũteithagia maũndũ marĩa mothe marekĩka tondũ nĩ Ngai netagwo Ngai tondũ nĩ mũgai etagwo Mũrungu tondũ nĩ atũrungumĩte na agatũhe hinya agatũhe wendo agatũhe tha ciake agatũma tũkorwo tũgĩtwo ciana ciake nĩ kũruta arutire mwana wake wa kĩũmũmwe akĩruta Jesu nĩgetha oke aite thakame na ahũrwo iboko anyũrũrio na mbomothe igũrũ nĩgetha ũtuĩke wa kũhonoka nĩgetha agũcokie kĩrĩkanĩro-inĩ
ngai arenda mundu wihariirie nigetha acokio kirikaniro-ini kia ngai, acokio wendo-ini wa ngai, acokio matha-ini ma ngai, nigetha atuike muthinjiri. Thiini wa Hebrews 5 muhari 1 rauga atiriri, muthinjiri ngai no, muthinjiri ngai ni uria oheraga mehia make na akahera mehia wa mundu ucio ungi, akahera mehia mundu wa mundu ucio nginya atoe mekwa andu acio. Hihi mundu ucio wihariirie kuhera ni undu wa andu acio, wihariirie kuruta thinjo ni undu wa andu atoe, wihariirie kuruta thinjo ni undu wa andu a itura rianyu, kana ni undu wa andu a bururi, kana ni undu wa andu a thino. Erutire taguo Jesu arutirwo mutharaba iguru nigetha ahonokie kiriri. Hihi ni kuri mundu ucio, ni kuri mundu ucio wekuo nigetha etwo muthinjiri ngai, mundu muthingu, mundu utari na maundu moru, mundu muthingu utari na karema, mundu muthingu utari na gacunje, mundu muthingu ungiruhota kurugama kigongona-ini kia ngai etanio nake, ungirugama mbere ya ngai na ngai amwitike, ungirugama mbere ya ngai na mbararie moko ma auge we ngai ri ngai ndoka mbere yaku hoye ndeithia. Araririe hingo ya Sodomu na Gomora kwina andu 20 nigetha ndige kunina itura riu, gugiethwa andu 20 gukiaga. Akiukiuria atiriri hoye Kenyo ni andu 5 na ninguhonokia itura riri, gugiethwa andu 5 gukiaga. Agithii uguo akiuria kana kwi mundu umwe. Uguo ngai ni ehariirie, gutiri undu atangika ni undu wa mundu umwe, gutiri undu atangika ni undu wa mundu umwe muhonoku thiini wa bururi wa forte. Hariya aracaria mundu ucio umwe tu nigetha revival yake icoke thiini wa Africa. Aranjiraga kanjira thiini wa Kenya ni amurite bururi uyu witu nigetha utuike wa revival, niguo kwambiriria revival. Na revival ni riri, revival ni ngoro cia andu gucenjia, revival ni andu gucoka maguru-ini ma ngai, revival ni andu kuherera ngai, revival ni andu gucoka na gwita ngai na guikara kuringana na uria ngai abangite, guikara kuringana na wendi wa ngai, guikara kuringana na njira iria abangite tuikarage nacio. Iyo niyo revival. Revival ni ngoro yaku kugarurukira ngai, revival ni mithiire yaku gucoka kuri ngai, revival ni meciria maku gucokerera ngai, revival ni gutuika atiriri we nduri na thu thiini wa muturire waku, we nduri na mundu ona gukona ukanyarara thiini wa muturire-ini waku. Revival ni gukorwo atiriri gutire mundu munene na gutire mundu munini. Revival ni kuga atiriri gutire mundu muthinu na gutire mundu gitoka. Revival ni kuga atiriri gutire mundu wa bata na ungi ndari na bata. Ithuothe twi ciana cia ithe umwe, ciana ciendetwo ni ngai, ciana cia kurugama kuringana na ngai uria arenda. Ngai tondu arenda, ni enda kuhonokia, ni arenda kuhuthira bururi uyu witu ta example ya kuhonokia thi, ni arenda kuhuthira bururi uyu witu kutua platform ya revival ya kucenjia thi ino yothe. Tondu anjiraga kanjira athungu na hindi na China othe meguka bururi-ini uyu tondu mekuona uthingu munene uria ugukorwo kuo. Hihi we uri umwe wao, uri umwe wacio mekurehithia uthingu, uri umwe wacio megutuma bururi uyu witu ugie na munyaka ucio wa ngai kuurathima ni undu wa kuhonokia thiini wa kana uri umwe waria mekuthira. Tondu riri anjirire atiriri bururi uyu ndugutigwo mundu umwe wina giko ona umwe, maga gucenjia ni kweheria arehe andu angi aria mekuhota gucenjia na guikara kuringana na wendi wake. Umuthi uyu ndirenda guencourage mundu umwe, we wi mucii, we wi kuria uri, kana ni ngari-ini yaku uratwarithia ngari, kana wi wira-ini o haria uri, ngai aranjira ati ngwire umugarurukire tu nake etayari, umugarurukire tu nake etayari gucoka kuri we nigetha akwambararie ringi. Seek the kingdom, caria uthamaki wa ngai, nigukorwo Biblia arauga atiriri mundu wothe winyihagia kana mundu uria ukona uthamaki wa iguru ni uria winyihagia agatuika utakana, uria winyihagia agatuika utakana. Tondu kana gatire thu, kana gatire mundu kahitagiria, kana gatire mundu karogwo kahiteirie, kana gatire na mundu kangirwa nake, kana gatire mundu kangimenera, kana gatire mundu kangikorwo kanyaraire. Kana ni kendaga andu othe, gakenagio ni andu othe, kenyihagiria andu othe, kendaga andu othe, kangicamania nawe ni gakurugagirira, kangicamania na mundu ucio ungi no gakurugagirira, gathi kuria kuria ukora gaguthie gathiana na gakahiana kana ka muci ucio. Tondu muci uyu ni wa Jehova na ni muci wa ngai. Ndiraguthaitha tu muthenya umuthi uyu ta thuthuria ngoro yaku, thuthuria tu ngoro yaku. Ye muhonoki ni ma uhonokete miaka 10, uhonokete miaka 20, uhonokete miaka 30, wingi maybe wahonokire 1970 kana wahonokire 19 yo gutira makania. Tora ntoyuria atiriri kumania na kuhonoka gwaku ri, tondu kuu ni kumenya na mwamenyanire na mwathani, ni mutwaranaga na mwathani ucio
nĩ mwamenyanire na nĩ wamumenyire no kĩmenya nĩ kũrĩ mwathani warĩkia kũmenya nĩ kũrĩ mwathani rĩ nĩ mwatwaranire na mwathani ũcio kana wamũtigire hau mwamenyanĩire nake kana wamũtigire oro hau ũkiuga nĩ wamũmenya no kĩambĩrĩria thabarĩ ya gũthiĩ no ndũĩ kũrĩa wathire tondũ rĩrĩa tũramenya mwathani tũrerwo tũtwarane nake nĩgetha tũtuĩke a kũhotana. Ndiũĩ kana wĩ haha, ndiũĩ kana wewe mũciĩ nĩ mwĩtainwo na Ngai. Ngũgũtigĩra hau mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ, kiumia kĩu kĩngĩ nĩ tũgakorwo nawe, no wĩikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, coka magũrũ-inĩ ma Ngai. Garũra ngoro yaku, garũra mũtũrĩre waku, garũra mũthiĩre waku, nĩgũkorwo Ngai etayari kũrutithania wĩra nawe, gũkwambararia oro rĩngĩ na gũgũtua kĩu akũmbĩire. Mwathani witũ e matu igũrũ nĩ akwendete na akwendete na ngoro yake yothe. Aranjĩra ngwĩre tu mũgarũrũkĩre nake tiyarĩ gũka kũrĩ we. Mũgarũrũkĩre tu, ndarĩ kĩndũ ategũkũhe, gũtirĩ kĩndũ ategũgwĩkĩra. Thĩna ũcio ũrarĩa tondũ nĩ ngoma wakũhĩngĩcire, agĩkũingĩria mũtego-inĩ, agĩkũingĩria nduma-inĩ, nĩkĩo ũragiĩka, nĩkĩo ũrarĩra, nĩkĩo wĩ mũrwaru. No nĩ arauga nĩ ekweheria maũndũ macio mothe, atĩ rĩrĩa egũcenjia mehia maku ona marĩ matune ta mĩri ya gakarakũ amatue merũ, agũkũhe werũ ũngĩ, nĩ egũkũrathima, egũkũrathimĩra nginya rũciaro rwaku, rũciaro rũgũtũra rũrĩte na gĩkeno, rũikarĩte na gĩkeno, ona ũikare na gĩkeno, ũikarage tu okĩraha wega wake. Aranjĩra nĩ arenda mũno gũgakwona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, mũkĩrĩanĩra nake na mũkĩnyuanĩra nake, tondũ nĩ akwendete. Wĩgarũrũkĩre tu, gũtiramakania wahonokire rĩ, gũtiramakania ũhonokete wĩtagwo atĩ na ũhonokio ũcio waku, gũtiramakania wohaga kĩremba kĩa papo kana kĩa ngirini kana kĩa yerũ, gũtiramakania kana wĩtagwo deacon kana wĩtagwo bishop kana pastor, gũtiramakania ũtonga waku, gũtiramakania nĩ mbeca cigana wĩ nacio, gũtiramakania. Aranjĩra ngũririkanie tu atĩ ona itonga no ithikagwo, ona itonga no ikomaga na ikomaga igakoma toro wa biũ. Ngai ũyũ arenda tu o mũgarũrũkĩre, mũgarũrũkĩre tu, mũgarũrũkĩre nĩgetha kwambararie. Arakwĩra gũtirĩ kĩrĩma kana mũndũ ũngĩgiria agarũre. Ngai nĩ wa irĩkanĩro, Jehova nĩ wa irĩkanĩro na nĩ erũhagia irĩkanĩro. He mũini ũrainire arauga atĩrĩrĩ, Jehova nĩ erũhagia irĩkanĩro na ndone kĩrĩma kana mũndũ wa gũtũma age gũkinyanĩria ũguo. Ndarĩ kĩrĩma onaga, ndarĩ hinya. Zakaria 4:6 Jehova kaudia atĩrĩrĩ, we nĩwe wĩtũgĩrĩtie mbere ya Zerubabeli, gũtirĩ hingo ũtakanyihio ũtuĩke o ta gĩtuamba. Mehia macio maku rĩ nĩ mwaroria atĩrĩrĩ, we nĩwe mehia maya rĩ we nĩwe ũtũgĩru ũcio waku kana mwĩyamba ũcio wĩyambĩte naguo rĩ we nĩwe gũtirĩ hingo ũtakanyihio ũtuĩke o ta gĩtuamba. Ta wĩyũrie kana hihi nĩ process ya kũnyihio ũrathiĩra through. Ta wĩyũrie maũndũ macio ũragerera, maica macio ũmĩirio kana macio ũritũhĩirio rĩ, ta wĩyũrie atĩrĩrĩ kana nĩ process ya Ngai ũragerera ya kũnyihio ũtuĩke o ta gĩtuamba. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo gũkanĩrĩrwo kiugo kĩa Jehova, gũkĩanĩrĩrwo thayũ thayũ thayũ, tondũ Ngai ũcio nĩ Ngai wa ciama, nĩ Ngai ũĩ kũgarũra mũtũrĩre, nĩ Ngai ũĩ kũrathima. Ndiũĩ kana Hece hakuhĩ nĩgetha ambe anjĩre kana kũrĩ andũ mararaiki kana kũrĩ andũ marae mũtambo-inĩ kana nĩ makomire. Thank you mũtungatĩri, na nĩ ũrerorwo nĩ andũ aingĩ mũno mũno makĩria, tondũ kwĩ mũndũ wĩ kũrĩa Ngong'u irĩma-inĩ kũrĩa Ngong'u aranjĩra ngeithĩria mũtungatĩri, nĩ mũrata wakwa mũno, ũkuhĩrĩria Ruth nĩgetha ũkorwo ũgĩtambũra ici mwena wa Facebook. Arauga nĩ mũrata waku mũno kũrĩa itũra rĩa Ngong, na nĩ tũrĩ na mũndũ ũngĩ wĩ kũrĩa itũra rĩa Rũngai etagwo mũtungatĩri Paul, onake nĩauga ũgeithio mũno. Na nĩ kũrĩ andũ mandĩkĩte SMS nyingĩ mũno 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 mũno, na marauga matingiuma mũtambo-inĩ ũtarĩkĩtie kiugo kĩu, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa bata mũno na nĩ kiugo kĩratũma andũ aingĩ merirĩrie gũtwarana nawe na gũtwarana na ciugo iria ũramahe. Na nĩ tondũ nĩ njũĩ mwena wa Facebook nĩ aingĩ mũno na no mũhaka ona ũtũmatambũre tauga ũrĩa marauga. Twĩna mũndũ ũretwo Joseph Jona arauga atĩrĩrĩ, Heze ĩra crash
ahutie kifungo kimwe kia rwimbo rwake thank you Joseph. Kuna Julius Waboi, arafu nisalimie Joshua sana na umkumbushe tunamgojea sana juu ya kigosho kia Darama. Joshua neigua. Kuna Joseph Juguna arauga atiriri Reverend kiugo kiu ni kiega muno, Ngai akuongerere hinya. I'm blessed. Thank you. Aya, kuna Sarah Kim arauga atiriri seek the kingdom of God and all shall be well. Hallelujah. Ni nyingi muno ciukite. Nake Wanjiru wa Muya arauga atiriri ni ndarathimwo na nginya ndigukoma nginya murikie. Nake Njenga wa Kahura kuma Limuru. Wanjiru wa Muya ekundu gugwitwa Eldoret, nake Njenga wa Kahura kuma Limuru arauga blessed. Nake Margaret wa Irish ari kundu gwitagwo Gashura arauga niko mitamboni sana nakure Naikuru kawa kari kwanyu. Aya ano ndeciragia ndakuona tumaundu wikagaga ri nenyonaga tayo wako. Nake Karo wa Kimani kundu gwitwo Gikuyu arauga wira-ini kuria Gikuyu thibitari arauga atiriri ako mitamboni sana. Nake mundu gwitwo Kariuki wa Mwangi kundu gwitwo Doha mitamboni sana. Nake mundu gwitwo Wajiko wa Karaja kundu gwitwo Texas niko yako arauga US. Ekoroga US. US niko ni murimo atira makana mathiana ngari cia mira. Nake mundu gwitwo Damaris kuma Canada Toronto arauga niko mitamboni sana. Nake mundu ogwitwo Lucy Wanjiru kuma arauga Ireland. Mugoda wake Ireland. We na mugoda wake me hamwe. Arauga niko mitamboni sana. Nauga kiugo kiu ni kiahutia muno, ni kiahutia. Nauga nigugarurukira Jesu. Hallelujah. Garurukira Jesu nigetha kurathire. Nawe mwena ucio wa Twitter urauga ati mwena wa Twitter urauga ati nie ndi mitambo-ini hena mundu witagwo John wa Githomo arauga mitambo-ini muno. Ni turi na mundu gwitwo Paulo Ngure arauga mitambo-ini muno. Ni turi na Karis, ni turi na Rose, othe me mitambo-ini. Na ni turi na mundu witagwo Reverend Yusufu wa Mariamu kuri itura ria Ruiru na arauga onake mitambo-ini na ndagerekia mitambo. Arauga onokorwo mukugite ni thaa thita na ndagika 20 na riu na 40 ndauga no ngoikara nginya mitambo-ini nginya riria muriuma. Nake Alice wa Ngui mwena wa Rungai arauga niko mitamboni sana. Ani Jerry kuma Moro handu hetagwo Mona arauga niko mitamboni sana. Rose Koki kundu gwitagwo Kayore niko mitamboni sana. Beatrice Kemunto egethi ni kuigua riu no kone araigua na koro tondu ya kirimo gethi ni kwa andu aingi no ni ndiko ni kwa Gikuyu no kuhoteke. Arafu riu ngithi riu kou ringi ningi wi muiritu Mugikuyu uthii utongana na Mugithi. Arafu hena Kamore irigithathi ria Warigi ekundu gwitagwo Iraq Baghdad. No amuigua no Iraq ri ni cousin ya Kirashi. Atike ni cousin yake. She's my cousin. Etagwo irigithathi ria irigithathi ria Warigi. Warigi. Riu ni cousin yaku? Ni cousin yako. Koguo twakena Grace Mary gwitwo Remuru George Wisdom ekundu gwitwo Toronto. Regina Jeroge ekundu gwitwo Kamulu. Twina Wanjiru wa Muya nitukunete. Paulo Muraya ni pastor wa SDA. Riu
SDA ndagä kwa komete ndate mitambo-inĩ itakowe pastor thako twina mũndũ gwĩtwo Sarah Peter Etheka, twina Poli Joseph Etheka, Christine Wambui Embakasi, twina Margaret cio nĩ tũkuonete, Susan Wanjiko Nanyuki, othe marauga me hamwe, Purity Jerry kũndũ gwĩtagwo Michigan, nako kũu nĩkuo Michigano kũu nĩ thiĩte kũu nĩ thiĩte nĩ kũndũ gatũra getagwo atĩa getagwo rĩrĩ Michigani hena mũndũ gwĩtwo Margaret Karanja mena mũndũ gwĩtwo Sami Karanja, ũyũ ngũcia nĩ mũthuri na mũtumia kana mũirĩtu na mwanake makĩenda. Twina Joan Liz, twina Annie Jerry, Frank Mwaskanyara, Lucy Jogona, Maria Bidewaki, Shikare Kare, Emma Joseph White, Sarah Tito, Jep Motore, Simon Nyagi, Rosemary Maina, Apostle Isaac Mwagi, Esther Maina, Apostle Robert Kenyabu, Randy Dirango, Beatrice Wajiro, Lilian Jero, Reverend John Kemana Karioki, Penina Wisdom, Getoga Di Prince, Robin Zavuga, Wasera Wageshane, na Penina Nogioleto Janex, Wakava Kavitix, akorogo Jordan. Kura kwe meda fifo. Nimetarakwa. Metarakwa? Rwĩmbo rũu gwatĩrĩ mĩtĩ nĩ yaumagarire yothe ĩkĩũngana. Rũngĩrũ-inĩ gwatĩrĩrĩ ndika nĩ kũrũmenya niĩ ndirĩ mũini atĩ kĩonire gĩgĩcokacoka na thutha nĩ kĩ kĩonire nĩ mahiga Jorodani yakũigue gĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maya andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Reke tũine gĩbungo kĩrĩa kĩambagĩrĩria Ngai nĩ tũmenyete hinya waku Jehova nĩ tuonete ũhoti waku Mwathani nĩ tuonete ũhoti witũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakuonire rĩkiura Jorodani yakũigue gĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maya andũ aku makanyua we nĩwe miaka 40 Isiraeli marĩ werũ-inĩ nguo itiatuĩkire na iratũ ciao itiatarũkire mũhumba riri mũthakaria mĩtĩ ya mũtitũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakuonire rĩkiura Jorodani yakũigue gĩcoka thutha waragĩria rĩkoima maya andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Wonderful. Njokie ngatho ona nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩrio nĩwe mũthikĩrĩria na Ngai akũrathime akũhingũrĩre mĩrango nawe wĩtĩkĩre kwĩnyihia na gũikara wega-inĩ wa Ngai. Ngai witũ angĩrwo kũrathima agũteithie na akũhe ũmenyo na ũtaũku wa magegania. Gũkũ nĩ gwa CTV Kenya na nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo Facebook page, kũu nĩkuo tũrĩ na ĩtagwo CTV Kenya. Nĩ tũrĩ na nyamũ ĩtagwo Twitter, hĩndĩ ĩtagwo Twitter. Acio nĩ andũ ana gũkũ nĩ andũ ana gũkũ mauga Twitter ĩtagwo Twitter wandĩke CTV__ wandĩka CTV rĩ haha thĩ gatagatĩ-inĩ ga Kenya rĩ wĩkĩre kamũkururo gatigoke haha gatagatĩ _ gokaga haha thĩ kaĩ ndĩmũbundithie gĩthũngũ niĩ ndĩ mũndũ thomndĩ ũcoke ũthi kwa Instagram ndĩ CTV Kenya na kũndũ gũgwĩtwo YouTube to CTV Kenya. Taikira hau ha YouTube nĩ ndona ndongonagio nĩ mũndũ ũngĩ haha kanjĩra hena kanyamũ kahiana gakengere ndero hihinya ndahihinya yanjĩra atĩrĩrĩ subscribe ndera mũndũ ũngĩ nake hihinya irera andũ othe ũguo wamĩhihinya gakengere kau ĩrauga subscribe na rĩu wero subscribe rĩ nderwo nĩ mũkũrinũ ũmwe wanjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ harĩa mbeca ya mũrĩa cigana ciĩtagwo subscribe
subscribe na nĩ warĩa kĩndũ besha nĩ mũndũ mbeca tareke tangathe kĩmenyithia kĩ haha thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Su wĩ mwena ũcio ndũkagerie kũhe andũ acio maĩ ona kĩ nĩ tondũ tũrenda kũingĩra mĩtambo-inĩ ndagũthaitha hallelujah Su ndagũthaitha hau ũrĩ ndũkagerie gwĩka ũguo ũreka nĩgetha andũ acio mambe macoke kĩwanja nĩ tondũ reke kwĩre kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa gũkũ rĩ tũrehetwo nĩ kambuni ĩmwe ĩtagwo The Synagogue mathondekaga furniture ĩtagwo antique furniture gwacũhia rũbaũ na guoko rũgakũhe gĩtĩ rũgakũhe gĩtĩ gĩtagwo gĩsofa set kĩa antique ũgaikarĩra wega gĩgacoka magagũthondekera ga coffee table kena magũrũ magonyokete na maikarĩte ũguo nĩ maranyenderia gĩtanda atĩ wathiĩ kwa mũthamaki Uhuru wa Muigai wa ũgakora gĩtĩ kĩu kũu ti ũgakora kuo aya megũkũ metagwo interior synagogue interior nĩo mafanichaga nyũmba ya mũthamaki wonderful aikaragĩra urenda kuga kambuni ĩno tũrũgamĩrĩirwo uthiĩ State House kĩtĩ kĩrĩa gũkora State House kiumĩte kambuni-inĩ ĩyo hallelujah niĩ na nĩ marekire ũguo ĩrĩ kĩkwĩre nĩ ũndũ wa kĩberebere gĩakwa na kĩ nĩrakĩona rĩakĩmera rĩu mũtikĩnengere kanyamũ marathondekera kanyamũ getagwo tuxedo nĩ gatĩ keho karũgamĩte nĩ gacofa set no karũgamĩte ceni wega ndũngĩrwara mũgongo nĩ kĩci cikomagwo ũguo ndũngĩrwara mũgongo tondũ ũikara ũgũthondekwo no ũrĩa Ngai endaga ũikare ero ũgathondekwo nĩ magacoka magagũthondekera igĩtanda gĩa gwacũhio na moko gĩtirĩ macini ona ĩmwe gwacũhia rũbaũ guoko kwa mũndũ na ũririkane wĩra ũcio nĩguo Jesu Kristo arutaga alafu nĩ andũ arathime na indo ciao itirĩ goro niĩ maramakirie mũno niĩ ndĩrerĩtwo atĩ wathiĩ kũu ũkwenderio gĩtĩ mirioni ĩmwe nĩ kũrĩ andũ mathũkagia na nĩ kũrĩ andũ maheanaga ndeto ũru o ũguo ũgakora mũndũ athiĩte akauga atĩ ndũkathiĩ kũu tondũ gĩtanda kĩu ũrona kana gĩtĩ kĩu ũrona ti kĩega nĩ mũndũ ũcio nĩ gwĩthukia akĩona kĩrathi kĩa andũ acio ndehotana nakĩo ndakwĩra na tondũ wakĩũnuhu arenda onawe gũkũnuha tondũ ũrĩa niĩ ndingĩkinyĩrĩka nĩ tondũ tũrĩ a Ngai mũnene na tũtũirio nĩ mahoya na no mũhaka kambuni ĩyo ĩthiĩ kũnene tondũ nĩ tũrũgamĩrĩire na ĩkauga atĩ mwĩ hau kĩrĩa gĩothe mũkwenda kũhũthĩra mwĩ hau nĩ mũrũgamĩrĩire na erori itwe mĩtambo mũke gũkũ mũtũcerere nĩ tondũ maũndũ ta mau mothe ndũngĩmona na kũu tiga gwa CTV Kenya na rĩrĩa ũgoka kũria atĩ nĩguo maranjĩraga atĩ twanĩrĩra ũrĩa ũgoka kũria auge ndaiguire kwa CTV Kenya nĩ akaheo 30% discount wonderful oke auge ũguo tu atĩ nĩ kũigua ndaiguire 30% cigathiĩ narĩ korwo nĩ niĩ we nĩ 30% nĩkĩ nĩ wĩna ciringi igana ũkaehererio 30 tanjĩra ma wĩna arĩ korwo nĩ nĩ marĩrerwo ũguo mũthikĩrĩria ndue namba taikara hau goe namba andĩka 0722 239 555 namba ya kũnyitana mũtwe ya ndĩranidi karamu ĩyo ona ndũngĩtinda ũkĩũria ya ndĩranyitana mũtwe nyitana gũtũ ona ndũ atirĩ bata meko akorino we akorino na andũ nĩ nyuo mũtũigĩte haha akorinuka tũtigĩte ndagĩka nini mũno haha akorinukai abai mũtigane na andũ akorino ũkai akorino nĩ moke na tũkugĩte moke matukanĩte tũkugĩte rĩrĩ tondũ ndarora ndĩrerwo nĩ Mr. Edwin aranjĩra atĩ nĩ tũhetũkĩtie ndagĩka citũ koguo twĩ haha ndagĩka 7:30 rĩu ngwendaga tũtukane andũ na akorino Edwin nĩ atige maũndũ macio make na nĩ ahĩtagia Ngai tũragoca rĩrĩa ũrona ngĩrora thimũ atinda akĩnyandĩkĩra message Ngai ndathimagĩrwo mathaa ekwenderwo ndĩrenda atĩrĩrĩ no tũhote kũina ta Daudi nginya korwo nĩ makinyĩte harĩ rwĩmbo rũngĩrĩ igũrũ mũndũ ũngĩhota kwambata njukua-inĩ nĩ wega ambate na nĩ wega andũ arĩa megũkorwo makĩhũra keyboard mũtwarane na nyĩmbo mũtũhũrĩre wega haya mũndũ ũrĩa ũramenya backup yake ĩthĩ ndakoe mic tũ igũrũ rĩu hallelujah na ndũkariganĩrwo mũtungatĩri kaumire mĩtambo-inĩ aui ndaugaga ũhoro nĩ tuma na mũgeni mũno ũmũthĩ egwĩtagwo athire koe mwanake tuma nake haha ũguo anjĩrire oya maiki yo
mwanake one mugeni na rugama haha ni wega Edwin kamera no rore wega muno ni tondu guku ni tukoragwo na twarikia show ri githe ndwakemenya ni tugikoragwo na kiria riu ugire witagwo Osama bin Kuria. Osama bin Kuria. bin Guria. Yes. Bin Guria. Guria ni kuria kana ni ritwa riaku? Kuria. Kuria. We moge koyo neguo? Good. Kuria ari umwe wa maritwa ma Gikuyu. Good. Ucio niwe my dad. I'm very proud of him. Ucio niwe my dad. Okay. Riu ri wonekagira ku Guria? Ugithie haria Facebook Osama bin Kuria page. Dikona takwina Osama oge. Actually ona korwe ku dikona takwina mukorino oge. Guna tario ni the only mukorino poet. Ritwa riu ni aku ni ria mugambo kana ni ria gubatithio? Ritwa riu ri. Dekile guo my mama jiara ajitire Paul. Nona ni hende ria ndemenyire ri. Ihana ta ndeciara. Gita mundu gwitwo Osama. Osama. Ukianjuria ndeitire guo niki? Niguo ndiroria wetire guo niki? Tareke ndimaujithie hanini. No menye ni uri muthirikiriria haria ukimahutithia. Damnation in this nation. A continuation of this abomination. Mwiroreri tathie urore horo cio makiria hau ndakwira. Facebook Osama bin Kuria ndigukurikiria ndakwira the poet. Ni ungiaco ati domeki? Damnation. Damnation in this nation. In this nation. A continuation of an abomination. Ndio icio ni thiomi kana demokorino na mutikauga ni guthioma ndathioma no ungejuria ndikwenda gukurutira githungu haha tondu nanie ndwigiokire ona meri niguo no ungithie hau ni ugwika ati ni uhoro ucio ni ugugutaukira makiria ni poem na direnda ndwithina wa poem ci maundu maingi muno kira gigutumite ngurehe muthikiriria na nigetha uhote gwitariria wega na no arega gwitariria wega na kwendia wega riu muthikiriria ucio etagwo Osama bin Kuria na ndari itheru uyu uma mwaki DJ tweke wimbo DJ shikilia kidogo ndio B witikire gutwarana na key muhuriri witũ wa keyboard no muhaka nyamu igambe uria gambaga hare ithuĩ tumĩte ona rĩa tũrathiĩ tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya aya twende hare ithuĩ tumĩte ona rĩa tũrathiĩ tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya tũrĩa Ngai bonana
kwa heshima mudogo twa Edwin twathie break ndagika imwe ndio tuhe rwimbo rwa muini umwe break ya ndagika imwe Sangare ni wega tuthie break utwikire rwimbo rwa muini uria wi hakuhi nigetha Money, there I saw no.
wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania gutũrĩre wa magegania gutũrĩre wa magegania mwene hinya we wa magegania mwene hinya we wa magegania kwambararie we wa magegania kwambararie we wa magegania mũthuri watũrĩra mwathani ũrĩthiaga na mũtinoge ũrĩmbũkaga na mathaguta nderi ũrĩthiaga na mũtinoge mũthuri watũrĩra mwathani waigũrũ ũrĩthiaga na mũtinoge ũrĩmbũkaga na mathaguta nderi ũrĩthiaga na mũtinoge tũmwatũrĩra mwathani niĩ mũrĩthiaga na mũtinoge ũrĩmbũkaga na mathaguta nderi igũrũ ũrĩthiaga na mũtinoge Ngai tiganiwe Ngai ndigena oteka ndeithagia tiganiwe Ngai ndigena oteka tiga ũndũ wagĩrĩra tiganiwe Ngai ndigena oteka tiganitha ciaku tiganiwe Ngai ndigena oteka tiga ũhotanagĩra tiganiwe Ngai ndigena oteka tiga ũnyendete tiganiwe Ngai ndigena oteka tiganitha ciaku tiganiwe Ngai ndigena oteka Ngai marĩa me muoyo ndũkanatiganĩria Ngai marĩa me muoyo ndũkanatiganĩria gũkũra kwĩnahĩra Ngai marĩa me muoyo ndũkanatiganĩria gũkũra nĩkwendete Ngai marĩa me muoyo ndũkanatiganĩria gũkũra kũgootaga Ngai marĩa me muoyo ndũkanatiganĩria Ngai marĩa me muoyo ndũkanatiganĩria ũcio mũrathime ũcio mũrathime na ngĩrumĩka mũndũ mũrathime ũcio mũrathime na ngĩrumĩka ona mũkĩnyitana moka mũmũrume ũcio mũrathime na ngĩrumĩka mũndũ mũrathime ũcio mũrathime na ngĩrumĩka mũndũ mũrathime ũcio mũrathime na ngĩrumĩka ndainahĩra Ngai wakwa ndainahĩra Ngai wakwa ndainahĩra Ngai wakwa mathungo makwa mothe haleluya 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 mathungo makwa mothe ndikanagia Ngai wakwa ndikanagia Ngai wakwa ndikanagia Ngai wakwa mathungo makwa mothe haleluya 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 mathungo makwa mothe Paora ritũra-inĩ nĩ athene Ndereire thigana Timotheo Nĩaiguire ruo na mũkĩhoyo Mũyane ritũra-inĩ rĩa
agĩkwaria na Ayahudi imethuna gĩthingĩciũngano-inĩ mũthenya matũria mũhianano mũthenya matũria mũhianano kĩama kĩa athuri gĩkĩmũnyita kĩrĩa gĩtagwo kĩama kĩa Rĩombago gĩkĩ wĩra-inĩ tũrenda kũmenya ũhoro mũnini mũno mũno ũhoro mũnini mũno mũno kĩgongona kĩanyu nĩ kĩandĩkĩtwo kĩrĩa mwoyaga mũtekũmenya nĩguo mũkĩmenya nĩkĩo ngũnja nĩguo mũkĩmenya kũrenda daimono cia ũiru daimono cia rũmena daimono cia ũmũke daimono cia ũmũke akirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo goro mũthuri kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo goro Yeah.
neogerira Digorira Etanonenie Etatwarire Neogerira Neogerira Asa Digorira Etanonenie Etatwarire Neogerira Etekora Anavokue Enatakomwe Aoketeta Tekora Anotetek Neogerira Asa Digorira Neogerira Asa Digorira Odonedie Etatwarire Neogerira Jaba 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 de Jesu Jaba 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 de Jesu Inastariri mode Todone jaba Eni jaba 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 de Jesu Jaba ni ono Kyo jaba de Jesu Jaba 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 de Jesu Jaba tumurugire Todone jaba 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 de Jesu Jaba tumugoze Todone jaba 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 de Jesu Jaba tari ohinga Ostione jaba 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 de Jesu Ina tori jama de jaba de Jesu Jaba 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 de Jesu ina tori jage kuto done jaba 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 de Jesu jaba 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 de Jesu Jaba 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 de Jesu ina tori jage kuto done jaba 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 de Jesu Kireria no kare hogoro Kireria ne okare ogoro Kireria no kare hogoro Kireria ne okare ogoro Kireria no kare hogoro Kireria ne okare ogoro Wito kwe wito ne mati Wito ne mati Wito kwe wito ne mapinde Wito tikare forori wa madena Wito ne mapinde Wito kwe wito ne mapinde Wito titoweto forori wa garagu Wito kwe wito ne mapinde Inero te namorata Otana tariake Tuone hapo ahí